Wega umaga na mũciĩ. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku we ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maryland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai ĩrĩ o ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size na ĩhutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290,000 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390,000 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100,000 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited, taito no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndikamohĩga nĩ tondũ mathurwo. Wow, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayo TV, good morning, good evening, good afternoon, good night. Harĩa hothe ũratwĩrorera. Nĩ kũndũ kũrĩ marathiĩ toro. You know, the saddest thing, ũkĩgĩthanagia oro ũguo, ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga gũtuĩke atĩ ũngĩgweta mũthenya pathi ya mũthenya na ũgwete good nĩ kũmũgeithia ya good night. Good Good night nĩ gũthiĩ morning toro. kũgeithia mũndũ rũcinĩ. Good afternoon kũmũgeithia mĩaraho. Good evening kũmũgeithia hwainĩ. Nĩ kũmũgeithia ũtukũ. Nĩ good evening. Good evening. Nĩ By the way, no hwainĩ. ĩhũthĩrwo good evening. Ona ũtukũ ngwĩciria no ĩhũthĩrwo good evening. Yagĩrĩirwo gũkorwo nginya good night. Ũrauga good night ĩhana tarĩ akwĩra ũthiĩ toro. Gũtirĩ handũ good night mina gũthiĩ toro. Nĩ haritũ mũno. Kĩmageithie good night. Ti handũ hahũthũ mũno ona hanini. So good night. Njoka wĩ thayũ. Thengiũ mũno. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ marokĩra thaa ici, kũrĩ marathiĩ toro, kũrĩ nĩ hĩndĩ mararĩa ranji, gwĩ kũndũ kũngĩ nĩ hĩndĩ me mũthenya. Ya koguo ngeithĩka harĩa hothe ũratuona na ngakena mũno tondũ ndĩrona kwĩna andũ maratwĩrorera. Mũndũ ũgwĩtwo Regina David. Yes. Karagwe number 1. Nĩko 001. Mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Kamiras rĩ, nake thikũ ici anga nĩ aronekana gaturwa kau ka namba 2 nĩ arakenda mũno. Nĩ aragacagĩra mũno. He's a very good student. Yes. Ndĩrona yarĩ Ithenya ĩ haha. Tũgeithia Joyce Mwerũ all the way from Rware. They are good, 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 good students. We have Veronica Kifue. Very well. Karibu sana. Nina nake ndakĩkorwo kũrĩa UK. Kwa kwa bũrũri wa kũraya. Bũrũri ũtarĩ ngi. Veronica nake e Atlanta, Georgia. Atlanta. Atlanta. Yes. Atlanta, Georgia. Good. Yeni. Nĩ gũkena ona niĩ. Hamwe na arĩa maragĩthiĩ maingĩrĩte. Tũgũthiĩ tũkĩmatambũraga o kahora ũrĩa maroka. Yes. Thank you so much. Ndona Sue Ostergaard. Nĩguo, nĩguo. Arĩ kũrĩa mwena wa Denmark. Ndagaga. Ndagaga haha. Na tũgeithirie timu yothe ya kũrĩa Denmark. Mũno, mũno, mũno makĩria. Na nĩ tũkenaga mũno, mũno nĩ kũgana na ithuĩ. And even following us. Yes. Na mũrutwo mwega tondũ nĩ aciaria. Oh yeah. By the way. Mwarimu aga rĩ, katika prefect. Nĩ gũthurwo wathurwo prefect Ogi? Ndimenyaga gwathiaga atĩa kana ndikamohĩga nĩ tondũ mathurwo. Kana mathurwo tondũ nĩ Ogi. Harĩ kaũndũ keho, arabu rĩu ũkona ũrekĩra cati tofauti na arĩa angĩ rĩ. Na nginya arĩ ĩhũrĩtwo bathi, na ndiũĩ mahũragĩra kũ. Harĩ kaũndũ keho, gwitũ twamĩtaga mbogo. Twĩ thika ciĩtagwo mbogo. And so Sue Ostergaard nĩ mbogo. Ngeithĩke mũno. Ngeithĩka mũno. Na timu yothe ya harĩa B Center. Yes. Tongoretio nĩ Mary Princess. Good, good, good. Nake nĩ mũtũrũmĩrĩri witũ mũnene mũno makĩria. Harĩa Mjengo. Gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera ta Tabitha harĩa Tabik Hardware. Tabik Hardware. Harĩa Outer Ring. Yes. Akĩendia cuma. Onake geithĩke mũno. Thank you so much. Yes, rĩu tũtikwenda gũikara mũno, kwenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kĩhunjio-inĩ, macio mangĩ tũcire baadaye. Tũgũcira baadaye. Twagĩa na mũgeni ũrĩa witũ wa kawaida. Bwana Chairman. Thank you so much. Yes. Ndakena mũno barũthi wa thayũ. Sunday ĩrarĩ njega? Mũno, mũno, mũno makĩria. Imekuwa salama zaidi. Arĩa tũrathime nĩ Ngai. Na tunaenda na rieng. Ah, that's good. No mũraka? No tũraka. Rĩu ona mabundi metinda wĩra ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩcomoka Nyeri ndigĩrĩra makĩruta wĩra ũcio. Rĩu nĩ marĩte na magacoka wĩra. So tumekuwa tukiendelea vizuri. Angĩkorwo no mũraka rĩ, ithuĩ no tũroka. Nĩ njũĩ kĩrĩa Nĩguo ũtigĩte gwaka. Kĩrĩa mũgiragia mũke. Nĩ njũĩ kĩrĩa kĩgiragia mũke. Nĩ thĩna wa kũrandi. Ĩĩ, no tũgĩte kwĩna gathĩna kau. Nĩ harĩa mũngĩrandi na mũtigĩra gũtũthũkĩria Nĩkĩo hema. twendaga take shape ta nyũmba cia housing. Nĩgetha ĩige kaũndũ keho. Ĩĩ mĩtambo-inĩ. No tondũ ndikũmenyaga nũ rĩ, ndũgamĩte na ngahio mũno e haraihu rĩ, aya mangiangiĩte mũno rĩ, rĩrĩa okire rĩ, tondũ senior kidogo rĩ, agĩthiĩ gũka rĩ, nĩguo acoka gũkora maũndũ ma hobani. Ũteithagio nĩ mwĩhumbĩre. Ĩĩ, tondũ nĩ ũhana mũndũ serious. Ithuĩ handũ tuma rĩ, ona no Ngai tũrire. Tũgunirwo nĩ kũra, twatua nĩ gwĩtĩkĩrio twĩtĩkĩrĩtwo hatũke nĩ ũcio ũngĩ. Niĩ ona ndanakorwo nĩ ũndũ wa kora tu, ngaheo gĩtĩ gĩtarĩ kĩa ngari yakwa. That is it. Na ngaikara thĩinĩ wa Rĩu kĩrĩa ha VIP. gĩkũhĩtagĩria tu, mwĩhumbĩre wĩ sawa. Kĩrĩa gĩkũhĩtagĩria tu Gĩthũngũ. Nĩ ngari. Nĩ ngari. Nĩ ngari. Nĩ ngari. No ũthere mũno, no he ngari ũgĩkorwo thĩinĩ wayo wae kwĩhokwo. Wona mũndũ ũyũ ona ũguo yahana nĩ mũndũ ũrĩa gekangwo ho biũ hatirathera. That is it. Nĩ tũgũkinya level ĩyo. So nda understand rĩrĩ, hinya wa kwĩiguithania, tondũ ndeiguithania rĩ, ũngĩthiĩ ũnyitwo nĩ mũthigari, na tondũ ndananyitwo barabara maita maingĩ rĩ, maũndũ different, na ũkarũgamio, ũgakora mũthigari ũcio ũngĩthiĩ mũgũrũkanĩre nake no mũragane. Na ũngĩthiĩ kũmuonia ndoĩ wĩra wake nĩ kũmũruta ũramũruta biũ biũ biũ, ona ũtarĩ na mahĩtia maingĩ, no ũmĩkwo sure nĩ wagĩa namo. Amba gwĩkĩgia. Ĩĩ, nĩ gwĩkĩkia, na no agwĩkĩgĩrie biũ, na wathiĩ kwĩrithia na kerithie makĩria, at the end of the day wĩkora uge atĩ ĩhĩ, kana tũthiĩ mbere kana tũcire, ũgekorera nĩ ũrĩtĩkaga ũmandĩ na uma na ndirĩ ũrekaga kana ndũrathiaga rũraya kana maũndũ ũrekaga, wĩkore nĩ wethũkĩria kana thibitarĩ wathiaga kũrora mũndũ. Ndona nĩ hakorwo hena need ya kĩndũ gĩtagwo kwĩiguithania ũtanakinya gũcirithio. Na ona korwo mũthigari kandũgamia bara ĩno ya Naivasha, harũrũkĩte rĩu hau na rĩngĩ nĩ 80 kana 100, ndũmenyaga gĩkĩra na ndĩrateng'era mũno, nĩ tetonyagwo nayo nĩ roho fulani, nĩkona biũ speedometer ya ngari na kamera nĩ cirateng'era, no we wathikĩrĩria thĩinĩ ũraigua ta ĩ 60, no ũkĩrora harĩa ĩ 140, ũgekwo ũguo na matata thuya. Warũgamio mũthigari ahete bunjo mũno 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 mũno, warĩkia gũkũrũgamia ũguo mũgĩthiĩ kwaria nake, akwĩra ũrũgame, ũgathiĩ ũkarũgama, ũgĩthiĩ kuma ũtarĩ na bunjo, akwĩra nĩ gũkĩrĩtie, ũkamwĩra ĩma nĩ gũkĩrĩtie, hĩtĩtie mũno, nĩ gũkĩrĩtie, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na kwanja thaa ici twandirĩ mũno haha, ũngĩcoka ũndekererie ndĩteng'era mũno nĩgetha arikire ndirĩ ĩyo hau hau wandera mahinda no nginya rikaba harĩ kaba, na nĩ ũngĩenda gũkorwo wĩho na rĩngĩ no gĩtwa mũru. Na ndanyitwo nĩ ũngĩ mbere nĩ ngũmwĩra ona ndakorwo ndarekererio na haha. Na nderwo hiũheo tondũ he mathaa ndate, rĩu mwathiĩ na mbere kũnyita. Na nĩ twakorwo twarĩkania nao. Nĩ ndĩkora ndĩ ũgwati-inĩ, rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩria tu ngĩthiĩ, tondũ ndĩkĩrĩ hinya-inĩ wa moko maku, no njĩtĩkĩrie thiĩ na no ndware mbere, no ithaithana rĩakwa no njiguĩre tha na ndigũcokera ũndũ ũcio, tigetha ngũkenie, nĩ tondũ wa kũmenya ingĩhĩtia njĩke accident tiwe ũngĩkua nĩ niĩ, koguo nĩ wega wandeithia, next time nĩ ngũthiĩ o kahora, tondũ akorwo no hũrane harĩa thabarĩ no kũrũgama ĩngĩrũgama. Waria wega akwĩra rĩu rĩ gũkĩhana atĩa, gũtirĩ na thara, waraingĩra mbuthi ũkamwongerera maĩ makanyua, ndamahe nginya maburi na aragikana tũkamũtiga na ngathiĩ na thabarĩ njega tondũ nĩ waiguithania nake. No ũngĩthiĩ kũgũrũka ndũgũkinyĩte na nĩ ũkoretwo na kamera, mũthuri no ũrĩcira ndambata hinya wakwa wa kwĩiguithania rĩ, kĩrĩa gĩtũmire ngore ndakarire ndacoka ndatuka ndacoka ndakena rĩ, barũthi nĩ ũĩ kesi ya ciana iria igĩrĩ cia mbere gũkũ thĩ gũciarwo nĩ mũndũ wa nja. Mũndũ wa nja wa mbere etagwo Hawa na mũrũme etagwo Adamu. Adamu. Adamu na Hawa, maitũ na Hawa, ũrauga atĩ maitũ mũmbi na Hawa gĩthogo gĩkũyũ kĩgotho, haha kĩmandĩko-inĩ kĩgotho witũ Adamu wa andũ othe na Hawa. The question is, andũ aya maheo watho nĩ Ngai nĩ tondũ manyitanire marĩ erĩ mena ngũĩ, na nĩkĩo njĩraga andũ maita maingĩ, tondũ ndingĩ makorwo na thĩna, ndikũhota kwaria hĩndĩ ĩno tondũ twĩ mathaa-inĩ marĩa ma mũthenya, no nĩ gũkorwo na thĩna ũgĩaga ho, na tũrehire psychology, mũtumia e mũrakaru na mũthuri e mũhĩnge, mangĩhĩtia manyitane monane, kĩrĩa gĩciaragwo gĩkoragwo kĩ maciaro ma bitterness. Koguo mwana ũcio nĩ agakorwo e maciaro ma bitterness na nĩ agakorwo e produce ya rejection. Tũiguithania haha, mũthuri e mũrakaru akahiũhũka, athiĩ na kũu arare thikũ 3, mũtumia nake athiĩ angeke atĩa, macemanie hĩndĩ ĩno ya bunjo bunjo yaneneha mũno rĩ, handũ ha kũ discuss ũhoro ũthere rĩ, mathiĩ mambie igongona. Ũndũ ũcio wekwo ngoro cihũgũkanĩire rĩ, kĩrĩa kĩrigithathagwo gĩkoragwo gĩ kĩndũ kĩhutatĩirwo. Oguo mekũhutatanĩire maciaraga the son of rejection. Na nĩkĩo wonaga maũndũ macio magĩthiĩ na mbere, mwana wanagĩa ona mũtumia wanagĩa mwana ategũbangĩte kũgĩa mwana, mwana ũcio aciarwo no aga contemplate suicide, nĩakagĩa na maciaro makwenda kwĩruta muoyo tondũ nyina ndendete ndeyo. Na nĩkĩo ona maita maingĩ thĩinĩ wa mũgĩkũyũ gũkĩra mũgĩkũyũ ndateng'ũraga nyũngũ, andũ aingĩ nĩ mathiaga kũrora scan mũtumia nĩgetha amenye akuĩte kĩ, na ndeto ĩyo nĩ ĩhanĩkaga mũno. No niĩ ngoro yakwa, no ũcio ti wĩra wa kanitha witũ wa JCM, Na niĩ ona ndikaga maandĩko-inĩ ndiũĩ. No harĩ niĩ he ũndũ ngoragwo ndegete. Ũhoro wa gũthiĩ kũrora kĩrĩa mũtumia akuĩte. Mũgĩkũyũ ndateng'ũraga nyũngũ. No nĩ thimo ya Gĩkũyũ, mũgĩkũyũ ndateng'ũraga nyũngũ. Ĩĩ, Ĩĩ, ũngĩthiĩ ũkunũre harĩa nĩgetha ũrore tondũ no nyũngũ ya mũtumia. Ũthiĩ ũscanwo na ũkore nĩ kĩ. Then no nĩ wathiĩ nĩ warora, nĩ wascanwo, nĩ wakora nĩ kĩ. Then ũgwĩka atĩa? Nĩ kũgarũra kũgarũra? Nĩkĩ ũgwĩka? Nĩ wamenya then what? Na nĩ gatumu gatumĩtwo nĩ Ngai. So what happens? Angĩkorwo wĩna ihĩĩ theri ta mũndũ njũĩ, wĩna ihĩĩ theri, ũcoke ũthiĩ ũscanwo na ũrenda Ngai akũhe kairĩtu, ũkore nĩ kairĩtu, nĩ ũgũkena mũno. Nĩ ũngĩthiĩ ũkore nĩ kahĩĩ kangĩ, Gũtirĩ na ũndũ wĩna ihĩĩ ũgwĩka. ithano. Rĩu kĩndũ ũngĩka kĩngĩ, no ũhĩngĩkire nĩ Ngai. Ona nĩ ũkũigua rĩrĩ, Ehe. nĩ Nĩ watunywo ũkũgĩa kuona kĩhoto. tũmarakara twĩho. Twĩho twĩho rĩu Ngai nĩ nĩguo ngeririe rĩ, mbũthĩ ciothe Karĩ rĩ. kĩ itarĩ nda- Ikarĩha ndahĩtĩirie. Ĩĩ. Ii, kangĩaraga hatia gatuĩkaga atĩa, ũgathiĩ ũũ. Kĩrĩa gwĩkaga, mũtumia arĩkia kũrakara nda yake ĩthondekete mwana. Kĩrĩa kĩriricagwo nĩ brain ya mũtumia, kĩariricwo hormone icio citĩkaga kũrĩ mwana directly. And what happens, mwana ũcio nĩagĩa na kĩndũ gĩtagwo in utero wounding, kana kũgurara e thĩinĩ wa nyũngũ kana thĩinĩ wa nda. Tondũ nĩambia kũ receive rejection. O ũrĩa Mariamu agĩa nda, mũthuri onakorwo ndarĩ mũrũme, nĩathire kũrũga ihu rĩu na athiĩ na ũtukũ wĩtagwo Jusufu. Mariamu aigua aramenwo, oneka ta ihu rĩa ũmaraya na ti mũmaraya. Kũrakara kũrĩa ahiũkĩirwo akĩigua ruo ngoro, nginya agĩcia kuma kũu athiĩ kwa Elizabeth irĩma igũrũ cia Iburahimu, athengere ngũri ĩno nĩgetha ehere gĩconoko. Kũu agurarire, onire ndamenwo ndĩgathirange nĩ tondũ wa ihu rĩrĩ, akĩambia kũrĩmena. Nĩkĩo Jesu aciarirwo e mwana rejected. Nĩkĩo hetagwo ihiga rĩrĩa rĩarĩirwo nĩ koine nĩ aki. Atũrire rejected from birth. Athiĩ rejectedwo nginya ndagĩka ya gũkua ithe nĩamũrũgire. One harĩa mũtharaba igũrũ arũgirwo nginya nĩ Petero. Petero akĩona nĩ ũmũĩ? Ndimũĩ. Yani arũgirwo nginya kuma gũkũ thĩ nĩ kũrũgwo arũgirwo. Mũtindi gwĩka kĩndũ gĩtagwo abortion nĩgetha arute ihu tondũ nĩramũrakaria kana ndarabangĩte. Mwana ũcio agimara nĩ akeĩka abortion. Na kwĩka abortion gwĩtagwo kĩndũ gĩtagwo suicidal ideation, kwenda kwĩruta muoyo nĩgetha eyũrage e mũgima ũrĩa nyina nyina ndakũmũraga. Kĩndũ kĩu no kĩra Kĩndũ kĩrĩ o thĩinĩ nĩ wake. kĩahandirwo rĩrĩa arĩ nursery. Ũngĩhanda kĩgwa handũ hau hagĩrwo thabuni, nguo gĩcamaga thabuni. Ng'ombe ĩngĩrĩa macica ma mainabu, ũkame iria rĩcamaga macica macio. Tondũ harĩa rĩahandĩtwo, harĩa tuta the nursery, the seed bed, harĩa yaitwo, kĩrĩa kĩahandwo hau gĩcamaga gĩkĩo. Koguo nĩ ũndũ wa kũhandwo nda ĩna bitterness, mwana ũcio aciarwo atũraga bitterness na bitterness. So mũndũ ũgwĩtwo Adamu na Hawa nĩ ũndũ wa ngũĩ ĩrĩa marĩ nayo na ndũgamano, na nĩ maingatwo nginya mũgũnda na mathengio riri-inĩ wa Ngai. Rĩrĩa mokĩrire magĩthiĩ, kĩrĩa marigithathire, marigithathĩire mahũgũkĩirwo nĩ Ngai, nao makahũgũkanĩra. Mwana ũcio maciarire etirwo Kaini. So what happened is this, magĩciara Kaini, mathiathia magĩciara Habili. O ũrĩa o mene mokanĩrĩire, maciaro ma nda magĩũkanĩrĩra. So hakĩgĩa na ngũĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa nĩgetha ngũĩ nĩ bata kwĩiguithania. Na nĩho hatũmire ndakare mũno mũthuri tungatĩri, mũthuri mũrata wakwa. Tondũ wa rĩrĩ, tũgĩthoma Genesis, tũgĩthoma Genesis 4 verse 1 to verse number 4 hau ũguo. Verse inya tu. Twarĩkia ũguo, ndeto ĩno tũtigane nayo. Atĩrĩrĩ, na ũndeithie barũthi, tondũ kĩ mũthuri mũgĩ, na mũthuri mũgĩ aikaraga ta ũgĩ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe twendaga gwĩka gũkũ thĩ rĩ, nĩ marĩ umithio. Abiri rĩ, wega wake arĩhirwo nakĩ? Tondũ Abiri okĩra, athiĩ, aruta wĩra wa kũhanda, ahandaga mboga iria ahandaga na waru cietagwo ng'ombe na mbũri. Kamũgũnda gake ka mboga nĩ ngoima, nĩ tũri twarĩ ho, ĩĩ, nĩ tũri na tũgombe na kĩ, nĩ mahiũ. Arĩ mũrĩithi wa mahiũ. Ngwĩciria arĩ Maathai fulani. Ngwĩciria arĩ mũndũ wa magongona. Ĩĩ, arĩ mũgongoni fulani kana Maathai fulani. Ĩĩ, arutaga wĩra ũcio wa pastoralist kana farming ya nyamũ. Now, na tondũ nĩ gwekaga Habili rĩ, etio nĩ Ngai rĩ, akĩgĩra mũro wa mbere, the first fruit, the best. Agĩthiĩ agĩthĩnjĩra Ngai. Ndogo ĩkĩambata. Kana hihi arĩ wa Gatũndũ. Kana bypass. Haha hanyu mwena ũyũ ũngĩ tondũ yakĩrĩ mũgũnda mũnene. Wĩ mbũri ciho, itekwaria ũhoro wacio thaa ici. Ngwĩciria nĩho Habili akĩrĩ. Rĩu rĩ, tondũ mwega. Habili rĩ, agĩthiĩ akĩgĩra ngoima, agĩthecera Ngai, thakame ĩgĩitĩka thĩ. Ngai agĩkena, mũcingo wa thĩnjĩri. Kaini rĩ, nake arĩmaga itũngũrũ. Agĩthiĩ akĩoya Okire makondo, ciĩ mbemba-inĩ. agĩthiĩ akĩoya makondo mana na mĩtungo ĩrĩ na itũngũrũ agĩcinĩra Ngai. Imagine Ngai. Ona ete na ng'aragu mũno. Ngai agĩtongerwo nĩ itũngũrũ. Tear gas. Ngwĩciria ona tondũ acina indo cia mũgũnda rĩ, ngwĩciria Kaini Kaini acirĩte nginya makara. Tondũ acina kĩndũ gĩothe green. Oiga ni ndogo ya makara yambatĩra kũrĩ Ngai. Ngai akorora merĩ akiuga mm. Imagine ndogo ya makara na ndogo ya ngoima. Ĩĩ, ci harĩa ũrĩa ngoima harĩa, na ũngĩ acina, na ũngĩ acina, meru indo ciothe cia mũgũnda nĩ nginya bangi na itũngũrũ na makara. Ona ĩkorwo nĩwe Ngai ũgĩthiĩ mwena ũrĩkũ. Andũ moragia atĩrĩrĩ, na Ngai akĩrakarire nĩkĩ? Na no ciamũrathimĩire cio. Rĩu ndĩ mbona kĩruta kĩrĩa gĩ gĩake. By the way, Gĩake akĩmarakarire kĩrĩa nĩkĩ? wahanda nĩkĩo arathimaga. Nĩkĩo kĩrathima. Ũguo na kĩrĩa no akĩrathimĩte. The problem is not there. Tũkona problem yarĩ ha. Nĩgetha tondũ nĩ bata wa kwĩiguithania. Genesis 4 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Adamu agĩkorwo na mũtumia wake Hawa, nake Hawa akĩgĩa nda, agĩciara Kaini. Nake akiuga atĩrĩ, Ndĩkũgĩa mwana wa kahĩĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova. Thutha ũcio agĩciara Habili mũrũ wa nyina. Aciara ciana ici Igĩrĩ. Moimĩte mũgũnda-inĩ makarakarĩrwo nĩ Ngai. Hakĩrwo Habili aarĩ mũrĩithi wa mbũri, nake Kaini aarĩ mũrĩmi. Maikarĩte kwa ihinda-rĩ, Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kũrĩ Jehova. Ndarehire the best, arehire mamwe. Mathikĩrĩrie ciugo. Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kwĩ Jehova. No Habili akĩrehe marigithathi. First fruit. Yes. Koguo Habili aheanire the best. No Kaini aheanire kĩrĩa ona. Kũu nĩ gũthiĩ kũngania mawaru gĩkomba kĩrĩa gĩtagwo atĩa nyamakĩma kũngania mawaru na kĩngĩ nyama market agathiĩ akongania mothe na matũngũrũ na makarati akarehe. Arehire gĩcunjĩ kĩrĩa ecirie. He never gave the best. Koguo arutaga igongona rĩa kwĩruta ho. Na reke ngwĩre igongona ti kwĩruta ho. Igongona nĩ kwĩikia ho. Na bata wa igongona mũndũ ũgwĩtwo barũthi ti mũigana wa kĩrĩa ũrutaga. Bata wa igongona ti guoko kũrĩa gũtambũrũkagia, nĩ ngoro ĩrĩa ĩtambũrũkagia. Ti guoko, nĩ ngoro. And why I'm saying this nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩno moka maruta igongona, Habili aheana marigithathi ma ngoima ciake. Aheana the first fruit, which means amba kwĩyuma anengere Ngai. No ũrĩa akĩrehe maciaro na maboga na makarati na mawaru, aheanaga nĩgetha eherie ho. Na ũmenye ũndũ ũyũ, mũndũ angĩathire kwa mũndũ mũgo arutĩrwo igongona, ndathiaga akaruta igongona akeyeheria ho. Waruta igongona nĩ weikia ho. Ũngĩthiĩ ũneane ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na gĩcogoo kĩirũ na njuĩrĩ cia maniũrũ cia nyũkwa na rũhĩa rwa ũronga rwa kĩ na igego rĩa ngara, ũrehe indo icio ciothe ũnengere mũndũ mũgo. Warĩkia mũndũ kori ndamenyeire kũ, nĩ moka kũrĩ andũ arĩa mateithĩtio mbaũ nĩgetha mateithie. Oka kwĩ mũtungatĩri akuhĩrĩria, oka akwĩra atĩrĩrĩ, thĩna wakwa ona ndutĩte ngoima ĩyo na ngaruta ng'ombe wambĩrĩirie tondũ nderĩtwo njĩkĩrĩre mũthuri wakwa thubu-inĩ akunde, ngĩkĩra cai-inĩ ũgĩthũka. Ona ũrutĩte ng'ombe cigana ũna wathĩki nĩguo mataga. Nĩkĩo wĩtagwo ushirikina. Juu lazima ushiriki na no mũhaka wĩiguithanie na koguo no ũngĩthiĩ kwa Ngai ũheane the best no waruta na ngoro ĩtagĩrĩire ũthiĩ ũhĩtie format ya mũrutĩre nĩ ũkũgaya kĩrumi. Nĩkĩo Anania na Safira maraheana mũgũnda mũgũnda wa mirioni 5 no makarehe ĩ ĩmwe Ngai akamoraga. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kanitha mũgima na gũtirĩ mũndũ warutire rĩ, ona matiakĩgeretie moragwo nĩkĩ? Reke ngwĩre kaba ũtige kũruta ũke ũrute kĩndũ ũrarumanĩra. Arĩa othe matarutire matiakuire, no ũrĩa warutire agĩkua nĩ kũruta ũrĩa gũtagĩrĩire. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ ũngĩthiĩ kũruta handũ igongona na nĩ ũrarĩnegenera ũgakua gũkĩra arĩa matarutaga, kaba ũtigane narĩo. Na to igongona rĩa mbia ona rĩa kanua na rĩa kwaria. Tũtiuma hau, mbũthĩ yakwa ndĩrĩ ũhoro wa giving, nĩ tũrĩ ũhoro wa giving. Ndĩrĩ ũhoro wa kwĩiguithania. Haha kĩanda akerwo atĩrĩrĩ, no Habili akĩrehe marigithathi mamwe marĩa manoru ma rũũru rwake. Nĩguo matarĩrio, akĩrehe marigithathi na marĩa manoru. No ũrĩa hatiuma irigithathi kana kĩndũ kĩnoru, otinirie na atwara. Thikĩrĩria haha, nake Jehova agĩkenio nĩ Habili. Akunda mũcingo wa nyama na ngoima, mũthuri ũcio agĩkena na igongona rĩake. No ndakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake. Nĩ ũndũ ũcio Kaini akĩrakara mũno na agĩtukia gĩthithi. 6. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, ũrakarĩte nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũma ũtuke gĩthithi? Ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, na wage, no wage gwĩtĩkĩrĩka. Na ũngĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, mehia makuoheirie mũrango-inĩ waku, makĩenda gũgwatha, no we no nginya ũmatorie. Boino nĩ arakara, nĩwe wetĩkĩrĩka. Hau no jealousy yambĩrĩirie. Ĩĩ, uchungu na ibu ruo. Cakĩara kĩo nĩ gĩatuĩkire mũrogi. Na reke ngwĩre, ũrogi umagia hau. Na reke ngwĩre barũthi, harĩ mũndũ warĩ na ng'ombe ya iria, rĩmaga rita 40. 40 liters. Ĩgĩũka ĩkĩiywo. Na gũtiarĩ nenge bũrũri mũgima. Ciumĩte rũgũrũ. Ti rwa Kenya, arĩa manathiĩ Israel nĩ moĩ. Ngwĩciria we ndũrĩ mũgeni wa mabũrũri macio. Agĩthiĩ akĩrehe ng'ombe, morio imaga rita 40 cia iria. Ĩgĩũka ĩkĩiywo. Nĩ ngerekano tũheagwo. Yaiywo rĩ, Ngai agĩũka agĩkora mũndũ ũyũ. Kĩmũria barũthi, ĩĩ nĩkĩ watuka gĩthithi? Ng'ombe yakwa nĩ ĩraiyirwo, rĩmaga rita 40, ngarutaga mũhothi ho, ngakaga atĩa, ngateithia athĩni, compassion. Ah, ah. Ngai akĩmũria maũndũ nĩ maya. Number one, ngũcokerie ng'ombe oro ĩyo ĩngĩ tayo, na ũrĩa ũratigi, ũrĩa ũraiyire rĩ, athiĩ nayo, ngũnengere ĩngĩ. Okorwo ti ũguo rĩ, number two, thiĩ ũrĩa ũraiyire, ndĩmĩũrage, mũtigwo mũtarĩ mũrĩ erĩ. Choose one. Korwo nĩ ũngĩoya kĩ? Hau nĩ haritũ. Ti haritũ. Ndĩrenda kũragwo. Ingĩenda kũragwo. Thikĩrĩria haha, wĩna ng'ombe iria na nĩ yathiĩ, na ũkamenya ng'ombe ĩyo yathiĩ na CEO. Okorwo ũtukũ, oho arathiĩ nayo. Kende mũthĩ tondũ nĩ mũthuri wa rika, nĩ mũrata. CEO nĩ ohora ng'ombe yaku na nĩ athiĩ nayo. Na ũmenyage biũ nĩwe wĩ nayo, na nĩ marita bote, na nĩwe warĩ wahetwo. Nĩwe waigĩte rekondi. Ngai akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũgĩra ĩngĩ, which means mũkũhinga aya mena ng'ombe. Kana ndĩmĩũrage mũtigwo mũtarĩ. Mũndũ ũcio erire Ngai kaba ũmĩũrage tũtigwo tũtarĩ. Gũkĩra nyonage enayo na niĩ ndĩ nayo. Thĩna wake ti ng'ombe. Ta gũkorwo hena ũngĩ wĩna ng'ombe nĩ ũiru. Atĩ kaba ĩkue. Hatirĩ bata yũragwo. Ĩ, kaba ĩkue ĩkue. Nĩ ĩkue tũtigwo tũtarĩ tũrĩ erĩ. Ĩĩ, ũiru ũhana ũguo. Atĩ kaba niĩ ndanahe mũndũ lift akarega gũkuo nĩ ngari gũkiuraga. Ndikaigua ta ndamũteithia. Nĩgetha ndigetĩye. Na tuĩka haha west na ndathi gwitũ gacagi gĩcagi kĩbumbu-inĩ. Ngona akuĩte kabagi angarigĩtwo nĩ mũrũme na ciana ohete nginya ciana na mũkondoro. Ngamũria wathiĩ kũ? Athiĩ kũ maitũ. Aca hatirĩ na thĩna. Ngĩmwĩra thiĩ tokorwo ũthiĩte gĩcagi-inĩ nĩkuo ũthiĩte. Andora ũguo rĩ, na ndarĩ na gĩkari kĩnene rĩ, J150 rĩ, akĩigua ruo. Anjĩra aca ndakinya o haha. Ningĩ kũu guothe njũkĩte tũkiuma nawe, na ndirĩ na ũru wa ngoro. Na kwendaga kũmũkua. Yani ogetha ndikamũkue ndĩmũteithie, njigue ta ndaganwo. Yani kũrĩ mũndũ wĩ ũiru, ũiru ũhana kĩnyita, ũiru ũhana ndawa ya magego. Ũngĩhihinywo ũguo, no ũtatire ta, ta. Kĩũiru ta kĩu. Adamu akiuga ategũkua. Handũ ha athiĩ orie Ngai rĩrutagwo atĩa, akĩmenya ũyũ ingĩmweheria nĩ rĩgetĩkĩrĩka. Which means ti igongona acenjirie, eherie competition. Ti igongona acenjirie, atĩ atige kũruta matũngũrũ arute ngoima. Because I know one thing, angĩanyitire mboga ici na waru anengere Habili, nĩ angĩendeirio ngoima. Meke barter trade, aneo ngoima agathĩnjĩre Ngai. But the best thing warĩ orage mũrũ wa nyina. Mũrũ wa nyina. Do you know one thing kũmakie? Habili athĩnja mbũri yetĩkĩrĩka. Nĩoĩ ona Kaini nĩathĩnjire mũrũ wa nyina. Erĩ maitire thakame. No rĩu rĩ, Erĩ maitire thakame ũthiĩ kesi icio ũtanathĩnja. nĩ ikoretwo kuo nginya thĩinĩ wa society. Yes. Ũgakora rĩu inyuĩ erĩ nĩ mwa lose. Yes. Ũyũ atigĩrwo kĩrumi nake ũrĩa nĩ akua. Yes. So mwaguna ũyũ atigwo njera nake ũrĩa ũngĩ nĩ akua. Nginya handũ mwogitana. Uga atĩrĩrĩ, kaba ndũre kamĩtĩ yakĩirwo arũme nawe 6 feet under. Mũkĩgianĩra mũgũnda, mũkoya, mũgatemengana, kĩrĩa mwatiga mũciĩ ũcio gĩkarĩo nĩ mwĩhĩtũkĩri. Gĩgatuĩka ũtonga wa mũgĩkũyũ. Gĩgatigwo ciana cia ngoriai, mũgeranĩte ngero mũthuri na mũka. Na nĩkĩo twĩraga andũ, mũngĩhĩngĩcana mũritũhanĩre, the best way is to exit the situation. Hau mũrĩ mwehanĩrĩre, mũtiahikanĩtie maroho. Ona nyũkwa agũciarĩte na thakame na tiwe wahikirie. Na niĩ thakame ĩgwĩtaga kwa mamu wanyu, no ndangĩgũciarĩra. Because thirĩ wanyu na nyũkwa wa thakame nĩ wamwehereire ũgĩthiĩ gũcaria mũkaguo rĩ, no mũkaguo mũcemanĩtie na wendo mũtangĩtigana. Na ndira cultivate for divorce, no reke ngwĩre, ũcio muga atĩ Ngai nĩamenete ndigano, endete kĩũragano. Koguo there comes a moment ũkamenya you are in the wrong relationship, you exit. Ũtanakinya hĩndĩ mwĩkane ngero, tondũ reke ngwĩre, you might be sincere but sincerely wrong. Na handũ hothe ũngĩgerwo ngero, eherera ngũri. Habili kĩrĩa ekire, ũngĩthiĩ gũthoma kĩrĩa nĩ ũgũthoma. Heragwo atĩ Habili agĩtwo nĩ mũrũ wa nyina Kaini, akĩrwo ũkanga kũrĩa handũ ndĩrahandire mboga. Makiumagara, makĩona kũndũ kwĩna mĩrĩo na ngwacĩ cietũkĩirie. Habili agĩthiĩ kũinamĩrĩra nĩgetha ahurahurie one harĩa ngwacĩ yetũkĩirie. Mũrũ wa nyina thutha wake akuĩte mathiũkũre, akĩmũthondeka ya mũtwe, akĩmwatũra mũtwe, mũthuri ũcio akĩhora. Akĩmũringa ya mũtwe ka, na ndaramũraga atigwo na ngoima ici nĩgetha athĩnjagĩre Ngai. Ogetha tu amũherie ithabu-inĩ. Akĩmũringa ka, nake Ngai akĩmenya na tondũ wamũringa nĩgetha ũtigwo na mũgũnda wa waru na wa mboga, na ũtigwo na mbũri cia mũrũ wa nyũkwa, kuma thaa ici ndakũhe roho wa restlessness. You will never settle. Ũgĩkĩmwĩra atĩ ngũgũtua mũũri ũkũrũra, verse number 6 and 7. Na niĩ Jehova ndagũtua mũũri ũkũrũra, thakame ya mũrũ wa nyũkwa ndĩranjaria tĩri-inĩ. The shida which is there as I come to the conclusion of my anger, nĩ tondũ Habili arĩkia gũkua, igongona rĩake rĩega rĩtiamũgunire. Arĩhirwo nakĩ? Nĩaruta ngoima, nĩyetĩkĩrwo, nĩaringwo, nĩoragwo. Bata wayo uma kĩ? Na nĩguo njũragia Ngai, barũthi. Anga nĩ tũgũtuĩka ateithia ciana cia thĩni tũgakua na accident. Ndahoya Ngai ndakanakinye hĩndĩ etĩkĩre wega wothe twaneka ũgathirĩra magomano-inĩ ma njĩra oro ũguo in the daylight, tondũ mamboi ĩno yaringwo rĩmwe ka na yahora na yakua. Thĩna wĩ haha, ũyũ ũngĩ wa mũringa handũ nake aringwo eiguithania na Ngai. The greatest problem, Habili aruta igongona nĩ rĩakenirie Ngai, no Kaini akĩruta igongona we mwene arĩirie Ngai, akĩra Ngai ndagũthaitha ndũkanyingate ũthiũ-inĩ waku. You just imagine, kĩrĩa kĩna bata ti kĩrĩa ũrutaga, ta ũrĩa mwaranagĩria na Ngai, kwĩiguithania. From there Habili mũndũ mũthingu ũngĩathire mweri ũmwe ũgĩthira kana mĩeri ĩrĩ, makorire mbĩrĩra ya mũndũ wĩtagwo Habili. Nona haha thutha Kaini akĩingatwo. The Bible says in Genesis chapter number 5 atĩ Kaini athiĩ, Ngai akĩmũhe the city called the city of Enoch. Akĩambia gwaka nyũmba cia mahiga na indo cia rũthuku, indo cia thahabu ciathondekirwo mũndũ wĩtagwo Kaini, akĩhanda city. Why? Ona ekĩte waganu nĩaiguithanirie na Ngai. Thĩna ũrĩa mũnene tuonaga Habili tarĩ mwega nĩ kũruta igongona, to mũhaka wĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Ona ũngĩmeca, rĩngĩ mamecete haha, manaruta mahu, manaiya, manathiĩ kwa witchcraft. Ũtanamba kwĩyũraga kana ũrage mũndũ ũngĩ, teng'era kwĩ Ngai wĩyarĩrĩrie. No ũigue ona ũheo magai matahetwo mũndũ mũthingu wakuire premature death. Mũndũ mũthingu wa Habili agĩkua premature, ndatigire mũka kana ciana, ũhoro wake ũgĩthira. No mũndũ warĩ mwaganu akĩaria na Ngai, akĩiguĩrwo tha, akĩheo the city of Enoch. Tũtirĩ ega ithuothe, no ũtanateng'era gĩkuũ-inĩ ĩra Ngai nĩ hĩtĩtie, ndanaruta mahu, ndanatho, ndanaiya indo ciene, ndanathũkia ngari ciene, ndanaiya mĩgũnda, ndanacogothania, ndanathũkia nginya makanitha mene. Ta mũndũ atona TV-inĩ waganu mũingĩ nginya makanitha-inĩ, ĩra Ngai kuma ũmũthĩ ndeiguithania nawe ũmũthĩ ũtanatuĩka mũcirithia wa cira. From there God will give you even a city. Cain was given wealth, a city and a generation. Na nĩ wacokire gũciara Lameki. Lameki agĩciara Nuhu, mũhonokia wa andũ hĩndĩ ya maĩ. Guka wao arĩ mwaganu. You can become different from your fathers in Jesus name. Amen. Kũiguithania. Wow, tũhoe. Ithe witũ mwene tha, twagũtĩa mũno nĩ gũtwĩra atĩ no tũkorwo tũtarĩ ega ta Habili, na tũngĩrorwo nĩwe na maitho maku mariku mũno wone tũhana Kaini, twagĩrĩirwo nĩ kũragwo. No nĩ tweiguithania nawe tũtarakinya harĩ mũtũcirithia. Twakũhoya forgive us, ndũgatũme andũ aya tũrerorerwo nĩo na ithuĩ ene tũtũre tũrũraga. Nĩ kũrĩ me Amerika matũraga morũraga to maikire ta Kaini, nĩ kũrĩ me Kenya matũraga morũraga to maikire ta Kaini, nĩ kũrĩ marĩkirie form 4 na university matũraga morũraga ta making matũraga morũraga ta Kaini, fugitive and vagabond. No ũmũthĩ ithenya rĩao nĩ twakũhoya tũiguĩre tha na ũtũhe another chance, tũrekere tũiguithania nawe nĩgetha ũtũhe a city and a generation. Na nĩ tũkeraga ciana nĩ Ngai watuoheire, tũtiaria kuoherwo. Rĩtwa rĩaku rĩgatĩo nginya thĩ ĩgathira. Rathima mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. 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 Haya ya ya, thank you so much. Na tuthiĩte wega mũno mũno makĩria. Rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩkaribisha our chairman. Yes. Ndona nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Rĩu hana kinya rĩu nĩ chairman. Hama rĩu tũtige cia microphone ici na chairman yendaga yake ĩkorwo ĩ kando. Haha noho maguta makwa matambũragwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ kũngĩ guothe. Okay. Good. Ndeciria rĩu. That's okay. Good. Very good. Wow, thank you. Karibu sana. Asante. Yes. Ũhoro wa matukũ? Matukũ nĩ mega. Sunday ĩrarĩ njega? Sunday ĩrarĩ njega. Maũndũ mothe nĩ mega. Okay. Nĩ ũndũ wa Kristo. Very good. Yes. Ndakena mũno. Na ndĩronire ona andũ aya akwa rĩmwe marĩhĩngĩcithania harĩa mandĩke mũtongoria wa bũrũri. He mũndũ ndĩronire irandĩkĩirwo mũtongoria wa bũrũri. Na arĩ o mũgeni wa kawaida studio. No taito yake ĩkĩrĩ harĩa handĩkwo mũtongoria wa bũrũri. It's not by Mũndũ ũcio mistake. mũndũ ũcio ũrandĩkĩirwo ũguo rĩ, agĩrĩirwo nĩ Na nĩ mũndũ ũĩ mũno wa PCA. Ĩĩ, no Reverend. agĩrĩirwo nĩ rĩrĩ, na githĩ ũngĩgweterwo ũndũ mũũru ndwĩragwo ũthiĩ ũkemere, naguo ũndũ mwega wa gweterwo rĩ, Ũgarĩrĩrie. wau nĩ ũthiĩ ũhoere Na ũrĩmĩre mũno. na ũrĩmĩre mũno. Kwĩragwo ũcio mwega rĩ, atĩ ndũhingaga, no ũyũ mũũru rĩ, ũkemere no ũhinge. Nĩtũkũgarũra. Tondũ warota ũru wĩragwo ũkĩre ũkanjithie. Ĩ warota wega. Ta rĩu ingĩthiĩ mũndũ atĩrĩrĩ, ni ta rĩu ingĩkua mbaĩ rũciũ. Ndũkĩre, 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 wahota gũkua. Rũrĩmĩ ũmenye rũrĩmĩ rwĩ hinya, rwĩ hinya. No ingĩmera atĩrĩrĩ, rĩu ingĩtia ngũre chopa. Nĩkĩ we ũthĩ? Handũ ha wĩrwo atĩrĩrĩ, ndwarie biũ. Na rũrĩmĩ rwĩ hinya. Ĩka kaũru ka rũgũ wĩ anointing. Na nĩ tũrĩhete topic ĩyo. Rĩrĩ rĩrehwo haha nĩgetha rĩrĩ tũ demystify hinya wa rũrĩmĩ, kana no ũru rũrehaga, kana nginya wega nĩ rũrehaga. That is it. Na rwarehe rũrehaga wega atĩa? Nĩ through gwĩtĩkanĩria ĩ. Hinya wa rũrĩmĩ. Nĩ njũĩ producer nĩ egũtwandĩkĩra topic ĩyo. That is it. The power of the tongue. Good. Rĩu geithia mwĩroreri. Yes, wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Barũthi wa Thayũ. Karibu sana. Hwaĩ-inĩ mwega. Yes. Twĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Miracle Gardens, Ĩĩ. mwena wa Matu. Ngai kũnyita ũgeni. Very good. Itĩna rĩa kerĩ. Ĩĩ. Yes. Na ũmũthĩ Yes. tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe Yes. kuma kũrĩa ng'ũndũ-inĩ. Yes. Ĩĩ. Kuma ground. Kuma ground. Kuma ground. Ĩĩ. Yes. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma ground. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ Yes. ĩĩ ĩyo tũkĩmonagia nginya bacon tũkĩmonagia Ũndũ ũrĩa ũrangenia wĩ twĩ gũkũ Barũthi nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ndwĩmenyete gũikario studio B. Gũkũ ndĩ main studio. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh, by the way, main studio. Gũkũ thĩ mũndũ gũkũ ndĩ main studio. Ĩĩ, studio B nĩ na kũrĩa. Gũkũ ndĩ main studio. Ĩĩ. Ai ai Yes. koguo twĩ kũndũ gwĩtagwo Miracle Miracle Gardens. Miracle Gardens Yes. gũkũ mwena wa Matu handũ hetagwo Kaewa na kuma haha gũthiĩ Kaewa nĩ less than 8 minutes. Itũra rĩega ma na kũndũ kwĩna handũ tondũ tarĩu harĩa hena mũciĩ ndĩrona harĩa hangĩ hena mũciĩ haha kĩanda hena mũciĩ na nĩ barabara ĩkoragwo ĩrĩ busy mũno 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 mũno. Andũ a gũkũ ngwĩciria kĩrĩa mekĩte nĩ mahĩmbĩirie mĩtĩ mũno. Tondũ tarĩu haha ũngĩtuĩkania ndũngĩhota kũmenya atĩ hena mũciĩ no ũngĩrora wega nĩ ũkuona thitima ici itiĩkĩrĩtwo gũkũ igekĩrĩrwo mĩtĩ ciĩkĩrĩirwo andũ koguo ngwĩciria andũ a gũkũ nĩ makenagio nĩ tũmĩtĩ kũhana Karen. Ũndũ ũngĩ mwega Barũthi ũngenagia na itũra rĩrĩ harĩ mũtumia mũrata witũ wĩ kũrĩa mwena wa Switzerland wĩtagwo Karen. Yes. Githĩ akoragwo Karen ng'ang'a akoragwo Switzerland. Switzerland. Na tondũ tũrokĩte nake na gũkũ ũguo rĩ angĩkorwo hena ũndũ ũramũkenirie mũno rĩ nĩ atĩ itũra rĩrĩ rigicĩirio nĩ tũrĩma. Niĩ ndiroĩ bata wa tũrĩma by the way. Niĩ ndirugaga tũrĩma no tũrĩma. Kumbe gwĩ kũndũ andũ monaga karĩma makona tarĩ ũceni mona. Ĩno nĩ Jerusalem. Karĩma mũndũ arona yathiũrũrũkĩirio nĩkĩ? akona Jerusalem yathiũrũrũkĩirio nĩkĩ? Irĩma cia Ibrahimu. Very good. Ini. Ngwĩra ndĩte ũguũrio. Tiga kamũhari. Nĩ kamũhari ũtoĩ. Koguo nĩ ũranjoinire in short rĩ, nĩ ũraingĩrire mwena wakwa. Ĩĩ. By the way nĩwona Bibilia? Bibilia tũmĩoĩ ũũ twĩna barũthi. Tũmĩhanyũkie tũtũriga. Harĩa karĩ. No nĩ mwĩke ho. Na nĩ ngwĩra ona Jesu ndaigaga nĩ ha. Oigaga atĩrĩrĩ, ũhoro kwandĩkĩtwo nĩ Isaia. That is Hinge it. ciugo, ndaigaga nĩ ha. Ĩĩ. Ũhoro wa kuga nĩ ha rĩ. Ona akĩrĩ mũndũ ũngĩarũgama ngari igũrũ agathoma kamũhari mũgĩthiĩ gũthoma hatirĩ. Hatirĩ. No karacaũndi ma. No karacaũndi ma. Twarĩkanĩire rĩrĩ athomaga Siraki. Athoma Siraki. Ũgĩ wa Siraki. Rĩu athiaga gwetha ibuku no karĩaga. No rĩu ithuĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ Bibilia-inĩ rĩ, he handũ heretwo ũũ na ũũ na ũũ. For example rĩ, atĩ akĩhe andũ atĩ anga 5,000 gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Worio nĩ harĩ ndũĩ no heho. No nĩ akorwo ũndũ Heho. ũyũ. Ĩni. Koguo onakorwo onakorwo Jerusalemu. tũtiũĩ mũno rĩ, rĩu ithuĩ twĩ nawe. Twabatara theology nuthu. Ĩĩ, ũtingĩrĩkia. Ithuĩ twabatara tamu ĩmwe. Ũheo masters. Nonye na gũkũ Mombatha he andũ maraheagwo ndi. Ithuĩ twabatara tamu ĩmwe. Aici me igoti-inĩ. Tũheo masters. Tondũ nĩ ma Bibilia tũmĩũĩ nĩ tũmĩhari That is it. tũtũrigaga. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũĩ Jerusalem. Kwĩ handũ Jerusalem nĩ yathiũrũrũkĩirio nĩ irĩma no tũticiũĩ irĩma icio. Ĩni. No nĩ tũheaga kĩndũ ta kĩu. Na rĩu twarora harĩa tũrĩ rĩ, ũkona ĩno nĩ Jerusalem. Ĩno nĩ Jerusalem. Na handũ hothe hena irĩma nĩ harĩ hinya wakuo. Nĩkĩo wĩiguaga andũ makiuga ndathiĩ kũhoya thiĩ kĩrĩma kũhoya. Matanginye kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ. Kuma maũndũ Ona mega. Shilo ndĩciragia yarĩ o kĩrĩma-inĩ. Kĩambata. Nona ena idea No ndũĩ nĩ ha. kũmenya nĩho nĩho disaster. No rĩu Ngai akĩrĩ mwega nĩ tondũ kũngĩgakinya hĩndĩ tondũ nyonaga finally tondũ twĩna ta we mũndũ akarigĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ, ũũ nĩ tamu ĩno. Ayo maratathi. Ayo maratathi. Kũrĩ mbura nyingĩ. Niĩ ndakena ahĩtũkĩtie ũguo. Maũndũ he maũndũ maingĩ oigaga ndingĩhota. Ĩĩ, rĩu At haha, least nĩ atĩa ũrĩa maũndũ ũkonainie na Ngai nĩ aroiga no hote. Na by the way rĩ, ndanarega marĩa mangĩ mothe, no ũcio rĩ, nĩndetĩkania naguo tondũ arĩrĩ, mũndũ wa Ngai, mũndũ ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mena mũhunjia wothe makĩaria kiugo rĩ, ũrĩa atwarithagia mũhunjia ũcio rĩ, ndamũtwarithagia ta tarĩ we host, ahana koragwo ahana mũhunjia mwenzake. Tarĩa hunjia manyitana. Tarĩa hunjia manyitana. Ti mũgeni na ũhoro arerwo. Nĩ akorwo na background Ona information. ũkĩmenya arakũrũnga wega, agũtwarithia wega. Koguo mũndũ ũyũ anointing yake ĩrĩ igũrũ rĩa yakwa. Ona kaingĩ mũthũkĩtie, no nĩ sawa. Nĩthiĩte wega. Nĩ company. Ngai nĩ ekũmũteithia. Kwa sababu jirani yakwa nĩ mũhunjia. By the way nĩguo. Mũnene. Ĩĩ. Tiga Bishop. ũguo, tiga jirani ona arata ake rĩ. Ĩĩ. Ta rĩu ithuĩ tũkĩrĩ ahunjia, atakĩrĩ arata ake, ithuĩ ithuĩ Niĩ ahunjia. na ngĩrumwo kũrĩa mtandao-inĩ ndĩrariga ahunjia meku. Eh, he maũndũ tũtangĩka barũthi. Wakinya nĩ irumi rĩ, wekua mũrigo wa? Nĩ tũĩ no ahunjia makĩraneteire. Ah, eh, wakinya nĩ irumi wekua Ona ciĩni. ona kwandĩka Facebook njuge atĩrĩrĩ, reke niĩ ndĩrarumirwo mũndorete. Kumbe nĩ tũrata akwa nĩ ahunjia matingĩrarumire. Tũtingĩraririe. Marahoyagĩra kanitha-inĩ Tũtingĩra- handũ ha marie Ithuĩ gũkũ kĩrĩa online. tũrekira rĩ, ithuĩ tũrehingire, Mahoya-inĩ. tũkũhoere thayũ. Mũno, mm. Ithuĩ tũrakũhoyagĩra thayũ. Tondũ niĩ rĩ, ndĩrathiĩte ndĩ ta barũthi wa thayũ, gwetha thayũ. Gwetha thayũ. Gacagaca-inĩ ya gwetha thayũ rĩ, ndĩrathiĩte na hihi andũ monekaga ta matangĩhota gwetha thayũ. Ndĩrarumanĩrio na Nao. Na Ngai ithuĩ no tũrehinga kũrĩa na kũnyua, Ĩĩ. tũrakũhoera Ngai akũhe thayũ, Ĩĩ. no tũtigũka mbica-inĩ, Ĩĩ. tũtigakĩrumanio hamwe na. Andũ aya nĩ manyendete, mahũragĩra thimũ. Barũthi, weherania na ndeto icio ũtige kwĩhakithia ndoro. Na nĩ mota ndoro mũno. Kwenda thayũ. Kwenda ona Kristo rĩ, Ũrethaga o thayũ. Kristo akuire ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wanyu Ũ, nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ. mũkona muoyo. Ĩĩ ma. Ĩĩ. Na rĩu ndeto icio rĩ, Na nginya- ici nĩ- nĩndetagĩrĩra mũno ũnjũrie woni wakwa ta Eroda. No ndwanjũririe. Niĩ ndamenyaga e mitandaoni. Eh. Mm. Niĩ ndeteire njũrie atĩrĩrĩ, woni waku Andũ ta aya Eroda rĩ. mũtiakomire andũ aya. Eh? Mũndũ wa Ngai anitextaga thaa kenda cia ũtukũ ngĩka interview. Ona gũkũ ground. Eh. Andũ mendete kĩrĩa ĩ mũhuhũkanio ĩ. Tũkĩaria ũhoro. Ona gũkũ ũguo No ground. ndarihoya-inĩ niĩ. Mũhuhũkanio gũkũ ũguo ũguo mũteng'eranio gũkũ. Andũ mawendete ĩ. Aha. Anyway, nĩ harĩa wathura kũwĩta cai no no sawa. Andũ thikũ ici nĩ tũra wendaga kũgemio. Ndũgakĩrũre. Ndũgakĩrũre mũno ningĩ matiagwo matũgĩa na maũndũ macio mao. Haya, rĩu rĩ. Rĩu rĩ tũkĩra Jerusalem. gũkũ Ĩĩ. nĩ hĩndĩ ndĩramenyire atĩ kĩrĩma ti kĩndũ kĩhũthũ ũguo andũ meciragia. Na ti karĩma karĩa wambataga na mũtũngi wa maĩ. Tũraria about a mountain. By the way, are these mountains? Or ridges. Or Ngwĩciria hills. kana Or hills. hills. Ndeci ici nĩ hills. These are hills. Rĩu rĩ, No nĩ kĩrĩma ũtangĩona. no by the way tarora, mwena ũrĩa kĩrĩa nĩ kĩrĩma, Ĩĩ. kĩrĩa nĩ kĩrĩma, kĩrĩa nĩ kĩrĩma, kĩrĩa nĩ kĩrĩma, Yes. kĩrĩa nĩ kĩrĩma. Koguo twĩ gatagatĩ ka irĩma One, ũguo. 2, 3, 4, 5, 6. Niĩ ndiramenyete bata wa irĩma na njĩra ĩyo nene, no he mũndũ ũrandarĩria aranjĩra kwao Ĩĩ. kĩrĩma kĩigagwo kĩrathi kĩmwe na ocean. No ũthame kwanyu kũraihu mũno, ũthiĩ wethe handũ ũgwaka, handũ ũriumaga nyũmba ũkona irĩma cirigicĩirie. Atĩ waigua wona ũguo ngoro yaku ĩkahorera. Ndiroĩ ũguo, no Ngai nake rĩ, nĩ Ngai akĩenda gũgũtwara handũ, ndambaga gũkwĩra kũrĩa ũrathiĩ. Etagĩrĩra wambe ũkinye. Wacetwo rĩ, akũguĩria agakwĩra kũrĩa ũrĩ. By the way, Ũhoro ũcio ũrĩ maandĩko-inĩ. kĩrĩma na na mĩtĩ rĩ. Tamba ũtige, atĩ Ũhoro ũcio wĩ maandĩko-inĩ. ndĩraigua Biblia tũmĩũĩ. Ngai akĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ, Yeah. ũkĩra ngũtũme kũndũ. Ĩĩ. Akĩmũũria ndĩrathiĩ kũ? Akĩnjĩra to mũhaka ngwĩre. Yes. Thiĩ kũrĩa ngakuonia. Ĩĩ. Ngai nderaga mũndũ kũrĩa egũthiĩ. Ĩĩ. Etagwo No kũrĩa akinya athiĩ. kuo. Na agĩkora kũndũ bũrũri ũcio kwanja warĩ na kĩrĩma igũrũ. Bas. Loti agĩthiĩ ngurumo, Iburahĩmu akĩambata irĩma igũrũ. Kũu nĩkuo onire Jehova akĩonia njĩra. Bas. Nĩkĩo wonaga mũthũngũ, mũthũngũ nĩendete handũ hothe hena mĩtĩ na kĩrĩma tondũ handũ hothe hena kĩrĩma nĩ hakoragwo mĩtĩ. Na maĩ. Kĩo biodiversity. Yes. Nĩkĩo gĩtũmaga mũthũngũ oka Kenya, athiaga Amboseli, agathiĩ Nanyuki, agathiĩ na For handũ example rĩ, hothe hena mĩtĩ na irĩma. angĩthiĩ Nanyuki rĩ, kĩroko okĩra acemanagia na Mount Kenya. Ũndũ ũcio Na ũkamũkenia na mũno. snow harĩa igũrũ. Ĩĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũmakenagia mũno. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa marona snow ĩyo ĩ harĩa igũrũ ũguo kĩrĩma-inĩ ũguo, mona kĩrĩma makaigua wega mũno. Africans mangĩona kĩrĩma monaga ndarĩ hĩndĩ kĩndũ angĩhanda kĩrĩma igũrũ nĩ tũrĩ gathĩna. Ona makora mĩtĩ rĩ, Nĩ gũkũra kũrenga yothe marengaga makaruga na magacina ngũ. makara ta waweru. He's very African. Nĩ ndĩrakenire mũno tondũ Karen yanjĩrire atĩrĩrĩ, kwao rĩ, nginya bũrũri wao rĩ, andũ nĩ mandivicagwo mũno mũndũ aikare haraihu na harĩa arutagĩra wĩra. Reason, ndũkahũthĩre ngari mũno ndĩga pollute environment. Then on Sundays rĩrĩa matarathiĩ wĩra rĩ, andũ nĩ ma-encourage-agwo mũno kwaga kũhũthĩra ngari. A walk. Walk. You just preserve the environment. Ndũgathũkie environment. Gũkũ gwitũ rĩ, Na gũkũ ũrakora mũndũ agĩcina mataĩri. mũgũnda. Makambatia ndogo ũguo ũkona tarĩ mbura ĩrenda kura, no nĩ ndogo yathondeka itu kũrĩa igũrũ. Gũkũ ũngĩona magũrũ mathiaga makĩambata stairs. Ona si kwĩna lift thikũ ici. Ona kuo kwĩna lift. Ĩĩ, ngari wĩra-inĩ lift. Lift, ũkambata. Ĩĩ. Nginya gĩtĩ kĩa obici Andũ acio gĩtĩ ndũmoĩ. kĩna tũgũrũ. Ĩĩ. Woke ũguo. Handũ hoke kĩndũ harĩa. Ĩĩ, ũkagĩra ũguo. Agatindĩka ũguo agathiĩ akaruta agacoka agacoka ũguo. Ũguo. Rĩu rĩ, Maica tũkĩrĩ marĩ. gũkũ Miracle Garden. Ĩĩ. Yes. Rĩu ndĩrenda andũ magerie kuona harĩa mũgũnda ũcio positionĩtwo. And that calls for andũ ta aya makĩte ta rĩu aya me gũkũ rĩ, ũngĩrora mena choice ya gũtemanga mĩtĩ ĩno yothe. Ĩĩ, na ndĩrakenio nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩ harĩa, tondũ ũngĩrora mĩciĩ ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, hena mĩtĩ mĩthaka mũno mũno. Ĩĩ, ũtangĩmenya kana nĩ mahũa, kana nĩ mĩtĩ, kana nĩ mĩtĩ ya kĩmerera, mĩthaka mũno. In fact nĩ handũ mũndũ angĩenda nginya gũkuhĩrĩria one ũrĩa hahana. Ĩĩ, tondũ nĩ ka environment gakoragwo ge gathaka mũno. Na ũndũ ũmwe gũkũmakia naguo, ũngĩikũrũka na barabara ĩno yothe, nĩ ũgũkora mĩciĩ na mĩtĩ. Andũ gũkũ matitemangaga mĩtĩ oro ũguo. Ĩĩ, ona kuona ndogo ta ĩno ĩratoga rĩ, nĩ tondũ mũgũnda ta ũyũ no nginya ũtherio nĩgetha tũwendie. Otherwise, andũ aingĩ gũkũ masurvivaga ũguo. Na rĩmwe na rĩmwe nĩ ũrigagwo nĩkĩ gĩtũgiaga na gũkũ rũgongo rwitũ, tondũ kũrĩa gwitũ tiga ũthire Karen na hihi Mũthaiga na Kitisuru na kũu. Kũu kũngĩ guothe ndũngĩona nginya handũ ũngĩhanda mĩtĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo tũkĩrĩ thĩinĩ wa ka environment kega mũno, na haha nĩ handũ ingĩ recommend mũndũ oke aikare. Ĩĩ, na ona woka rĩ, after hihi gwaka mũciĩ waku rĩ, handa mĩtĩ. Ĩĩ, actually ona no ũhande mĩtĩ onokorwo ndũkwamba gwaka, no ũhande mĩtĩ. Ĩĩ, mĩtĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno makĩria. Actually ũndũ ũrĩa ũngenagia na itũra rĩrĩ rĩ, o itũra itũra nĩ rĩkoragwo rĩhana. Tondũ ũngĩthiĩ Kĩnangobu rĩ, andũ moĩ kũndũ kũu kwĩ heho nyingĩ mũno. Ũngĩthiĩ Mombatha rĩ, andũ moĩ kwĩ riũa rĩingĩ mũno. No gwakinya nĩ Matuu rĩ, andũ maugaga nĩ kũndũ average. Ti kũhiũ mũno, na gũtirĩ heho mũno. Koguo actually ona ũngĩkorwo na meciria ma retire in future rĩ, I think this is the best place to be. Actually andũ aingĩ marekomendaga gũkũ, ta rĩu nĩũiguaga ona gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ enda gwakĩra mũciari wake rĩ, mũciari ũtendete heho na ũtendete kũndũ kwĩna ũrugarĩ mũno rĩ, no okire Na gũkũ. ume hanini nja wa taũni, ndũgathiĩ gĩcabu mũno. Ta rĩu ta niĩ ndingĩ survive Mombatha mũno. Ĩĩ, tondũ niĩ ndĩ thĩna na ũrugarĩ. Actually, niĩ ũrugarĩ mũingĩ nĩ ndĩ issue naguo. Koguo niĩ kũndũ kũrĩa ingĩhota gũikara average, na gwitũ kwĩ heho mũno kĩnyona. Ngai! Ĩĩ kũu kwĩ heho mũno. But ũrugarĩ no ũkorwo ũtarĩ the problem. Ũnyihanyihie diet. Aca. Ũtige gũthina mũno. Thikĩrĩria, tũmbĩtwo funny, o mũndũ arĩ o mũmbĩre ũrĩa ũmbĩtwo naguo. Ĩĩ, tondũ he mũndũ ũngĩ ningĩ ona kũrutaga thina ũũ. That is it. Ũngũrigwo ũcio rĩu wake thĩna nĩ kĩ? Na nĩ mũtungu, no ndangĩruta ona itata rĩmwe ũguo rĩa thina ũguo. Okorwo athiaga kũ? No he mũndũ ũngĩ nginya gataurũ. Aikaraga akĩhuraga ũguo. Kaihũgire. Nĩaihũgire. Rĩu rĩ, ngugaga atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ, niĩ ingĩũrio rĩ, tondũ kwĩna mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũndũ gwa gũthiĩ gũcetwo immediately. Ũgũre na ũcetwo rĩ, this is the best place. This is the best place. Ũke na ũcetwo na ũikare ũguo, na ũmenye kuma haha rĩ, wenda kũgũra tũindo rĩ, either ũrĩthiaga taũni ya Kaewa, kana ũgaikũrũka ĩno ya Kiseuni. Actually tũhaha tũgatagatĩ ga taũni igĩrĩ by the way. Ũkambata ũguo kana ũgaikũrũka ũguo. Kũndũ gũkũ rĩ, nĩwona ũngĩenda kũrĩma, tĩri akĩ red soil. Ĩno ti ndoro ĩrĩa ya mũtaro, ũyũ ti mũthanga, ĩno nĩ red soil. Na nĩ red soil. Na ti koneki. Ti nyoneki. Red soil. Na kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, okay, ndĩrona mũrendia plot, tĩri ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũngĩmwĩra nĩ mũthanga ndangĩgũra. Ũngĩmwĩra nĩ ĩtagwo black what? Black cotton. Ndangĩgũra, endaga red soil. By the way, ona Hurlingham nĩ red soil. Yes. Runde Kaewa no red soil. Na project icio ciothe itirĩhanĩrĩirie. Itirĩ na ndĩreciria nĩ tũkwaria na mũthuri ti Chaimani. Na Chaimani rĩ, tũgũthiĩ nake na kanja nĩaroka na gũkũ. Ndiũĩ ngwĩciria nĩagĩcereirwo. Tũcarĩrie Chaimani, oke tũikare thĩ haha mũthenya ũmwe, tũteretange, ahe andũ geography ya gũkũ, na ona ndĩreciria nĩ tũgwĩka documentary ya mũkawa ũcio wake, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno maceraga matũra maya, na matirĩ marahota kũ understand atĩ hena mũkawa wa kĩrathi. Mĩkawa ta ĩno ĩna gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Laikipia, ĩ handũ ĩhithĩte hakuhĩ na project citũ, no matiũĩ. By the way rĩ, ona mũndũ angĩkiuma Nairobi harĩa ũrathiĩ Mombatha rĩ, wĩcirie ũke ũikare Matuu mũkawa-inĩ. Tũgĩthiĩ Dubai rĩ, gũkĩrĩ mũndũ njũĩ wokire Simki. Ambe ũtige. Ithuĩ twĩna twathiĩ Dubai tũrĩ ithuĩ erĩ. Okay, tũrĩ atatũ, tũrĩ haha ũguo tũrĩ atatũ. Twathire. Andũ arĩa nĩ mathiĩ Dubai. What you are saying is, maũndũ macio nĩ tũhia, Nĩ mũngĩareka ndĩkie. Ĩhĩ, ndũkũrĩkia. Andũ nĩ Tũrĩ moimagarire. atatũ, erĩ nĩ mathiĩ Dubai, ũmwe nĩ atigwo. Atigirwo. Oh, no he mũndũ wathire Simkate holiday yake yothe. Imagine. Atĩrĩ barũthi. Kaĩ wagĩthaka na Matuu? Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, Steve Kate nĩ mũkawa ũtangĩhota kũ underrate. Na mũndũ ũcio nĩ akuhĩrĩirie Na na rĩu gĩtĩo. ndĩramakire. I was surprised. Ũngĩrora he kandĩko ĩtagwo ndiarikana ĩtagwo atĩa ĩrakabira Runda wega thĩinĩ part ciothe. Maybe producer nĩ mamũĩ. Ndiarikana retwo atĩa. Ndĩronire etwo atĩa? Aca, hena ũngĩ. Rĩu akabĩte Runda yothe, agacoka he mũkawa wĩna gũkũ Ngong'u. Rĩu nĩ ũndũ wa gũikia drone na igũrũ rĩ, ndakwĩra kũndũ kũu reke ngona ndũngĩmenya nĩ kũ. Nona Simkate tũngĩoya? Mũngĩrigwo nĩ kũ kũu. Yes. Mũhũthagia tondũ mũkinyaga o hau ũguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩaguo. Ĩĩ. Na nĩnjũĩ nĩ tũgwĩka documentary. Hena andũ tũrokire nao gũkũ ĩ. Twarĩkia gũthiũrũrũka kũu tũroka actually twarĩ nginya na Karen. Ngĩhũra thimũ tũthiĩ tũgĩkora tũthondekeirwo high table. Reke ngwĩre twarĩire taimire wega. Ona ũraigua atĩ nĩ mathaa nĩ makinya ma kũinũka. Ũguo kũrathiĩ. Ũkarigwo ũrainũka gwĩka atĩa. Ũkauga tigo itakũheana riboti ndiracoka. Ndiracoka. Kũndũ gũkũ nĩ ingĩarara. Tondũ ũroka thutha wa maũndũ macio mothe ũgakinya handũ ũkaigua kũndũ gũkũ anga nĩ kwahorera. Anga nĩ kwega. Na ndĩracaria kũmenya atĩrĩrĩ, onako gũtirĩ na irio ũngĩthondeka mũkawa wega rĩ, nĩ ũrĩ breeze. Of course, yes. Yumaga kũ by the way? We ta twĩ harĩa ũguo ũiguaga. Ĩ, ndimenyaga yumaga kũ. Na gũtirĩ iria no ũraigua hena kaũkeho kega. Nĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mahuti macio wonaga mahandĩtwo na Magucagia mahũa. heho. Nĩ magucagia. Foundation Nĩ maitĩrĩrio maĩ. Koguo nĩ kũgĩa na kĩbreeze. Just kĩrĩa ũkuona no Arabu ciana iria na hena ũndũ ũngĩ ndĩramenyire. Ũtonga wa tĩri rĩ, ũkoragwo hakiri-inĩ cia mũndũ. Ũtonga wa tĩri ũkoragwo hakiri-inĩ cia mũndũ. For example, Papa Ruth reke ngwĩre, andũ aya twendagĩria mburoti tũmendagĩria rĩ, mena nja rĩ, mũndũ akoragwo abangĩte na hakiri ciake. Ndĩragũra mburoti ĩyo nĩ tondũ wa rũciũ noke na matukũ maroka nĩĩkandeithia. Agacoka mũthenya ũmwe akera mũndũ ũmwe nĩ tuge for example mũndũ wao, ta thiĩ ũndorere. Mũndũ agoka akamũhe riboti ĩrĩa amũhe. Cioneki cia andũ acio nĩ tofauti. Nĩkĩo wonaga handũ hena itomboya ũkĩendia raithi tondũ nĩ itomboya, mũndũ agoka akaruta gĩtomboya kĩu gĩothe agaka mall ĩkarĩka ũkauga nawe korwo nĩ ndoĩ ũyũ mũgũnda ndingĩendetie raithi. Tondũ ũtonga wa tĩri ũkoragwo hakiri-inĩ. Nginya ũkageria gwetha handũ ũkarigwo. Ũrĩa onaga ithanjĩ, we wonaga moro ĩ ndĩku na wonaga nginya parking na entrance yayo no ũrĩa akĩendia ithanjĩ hathondekwo akauga korwo nĩ ndoĩ ndingĩendetie raithi. Nona gũkũ tũrendia mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ, he mũndũ ũngĩũka haha one mũkawa mũnene mũno. He mũndũ ũngĩũka haha one mansionette nene mũno kana bungalow nene mũno, no he mũndũ ũngĩũka one kĩrĩa ekwenda kuona. Tondũ ũtonga wa tĩri ũkoragwo hanini, ũkoragwo hakiri-inĩ. Ũgĩthiĩ Kiambu rĩ, wahĩtũka Quickmart rĩ, harĩa kĩanda ũgĩthiĩ gũikũrũkĩrĩra rĩ, he kĩrĩa, he building ĩrakirwo hau na ndeci hena rubies all kind of. Handũ hau mbere rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa haraikũrũkĩrĩire tondũ mwena ũyũ ũngĩ nĩ haikũrũkĩrĩire taguo. Hakwa tũhetũkĩte na mũndũ anjũrie kaĩ haha hangĩroimire nyũmba thaka ũguo, karĩ kĩ ũrĩa ũraheirwo ũrakire haha arekire. So maita maingĩ mũndũ ũrĩa ũragũra, na nĩkĩo rĩmwe njĩraga andũ aya, gũtũmana ti kwega. Ta gũka we mwenyewe wĩyonere kĩrĩa ũragũra. Ĩĩ, tondũ we nĩwe wĩna kĩoneki gĩa kĩrĩa ũrenda. Ĩĩ, by the way, Gen Z no age kĩoneki gĩa kĩrĩa ũragũra. Ĩ by the way rĩ, Ĩĩ, Gen Z arenda rũirũ tondũ nĩ arona nĩ gwake no ndoĩ rũirũ ũrĩa rũhanaga ta rũrĩ rwake. Gen Z ndenda rũirũ. Arenda mũgũre gakari ka Uber. Ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo mĩcebebe. Ĩyo nĩ ndũ. Nĩ indo icio cia gũthira. O cio mĩcebebe. Mĩcebebe. Okay. So, Kuma wathiĩ Nyĩrĩ. Kwĩna ruga ũramenya. Rĩu rĩngĩ gũtonya ground, ndĩrarĩ ground mũno. He point uma na barũthi. Ta tarĩkia. nĩ ngũmaanishaga atĩrĩrĩ, nĩ wakũta gũkũ ũngĩtũma mũ Gen Z rĩ, kana ona mũtũme Jopa. Jopa yarĩ mũgũnda wa kerĩ kuma iria-inĩ. Yes. Gen Z angĩthiĩ kũu ekũrora arigwo mamu. Rĩu kuma Nairobi ũgathiĩ kũgũra mũgũnda Diani. Ũrehera Nairobi nĩkĩ? Yaani kũu guothe. Ona Kũu Diani nĩ kwe. Ona agakwĩra hey, ni mbali Ĩ, gwĩ Diani nĩ kũ? Karigwo atĩ nĩ mbali na wapi? kutoka wapi? Ũgathima kuma kũ nĩgetha No no ngĩrehe mũndũ ũngĩ haha. Egũkwĩra niĩ mũgũnda ũyũ mũkawa ũrĩa ndĩrenda kũigĩrĩra. And within 3 to 5 years ũkore mũkawa nginya wĩna swimming pool umĩte gũkũ ĩgathiĩ o kũu. Wonage ta hacenjanirio. Ũkorage palm trees ihandĩtwo gũkũ ũkarigwo ciahandirwo rĩ. Acoka hakũria environment yothe. Ĩĩ. Ũkona gataũni keho, kaũndũ keho. Amazing. Ĩĩ, gũkambia gwĩtwo itũra rĩa ng'ania, Microclimate. tũgatiga kuona kaewa, tũkambia kũheta harĩa he mũkawa wa ng'ania na harĩ mĩtĩ. A good example rĩ. Hĩndĩ ĩyo twĩ bara-inĩ ya rami tũgĩũka Matuu rĩ. Mũtungatĩri atanambia gũka na gũkũ rĩ. He mũgũnda twakorire ũgĩkirio gĩthaka. Na warĩ na mahiga maingĩ mũno. Mahiga macio marutagwo kũu ũguo na itinga makĩigwo barabara. Harĩa ũtanakinya Kithimani. Magoka makoywo makaigwo ha makuo na rori magathiĩ. Ũmũthĩ ũyũ mũgũnda ũcio reke ngwĩre. Handũ ũngĩcũthĩrĩria Handũ thĩinĩ. ũngĩcũthĩrĩria No thĩinĩ. ingĩria ngĩti-inĩ. No wakinya hau nĩ ũnotaga he handũ wahetũka tondũ nĩ hacenjia. No neighbor neighbor nĩyo example ya mũgũnda ũcio ũrĩa wahanaga ũrĩa wahanaga tene. Rĩu na neighbor angĩtua nĩ kwendia augaga no endia akiugaga atĩrĩrĩ, ĩ ndũrona neighbor we ũrĩa athondekete gwake Reke we. ngũmakie. Ũcio aingĩra rĩ, he kĩganda gĩokire gĩgĩakwo hau next. Immediately after we hena kĩganda kĩnene mũno kĩ hau. Gĩokire after we gũka. Gĩokire after ũyũ Kũu nĩ gũka. warahakũria. Thutha wa kweheria mahiga na hakĩgĩa ngirini rĩ, ũyũ ũngĩ akĩona no Mũndũ njake ũngĩ haha. agĩthũka meciria kĩoneki gĩake. Ona nĩ ndĩretha mũgũnda hau. Maũndũ ma mũndũ ũcio. Hau Nĩ ũndũ wa andũ acio. njĩraga andũ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ andũ aya twendagia tondũ maingĩ marĩ mabũrũri ma nanja. Harĩ kĩũria andũ acio manjũragia na gĩtũmaga ngene mũno. Nĩ kwambirie gwakwo. Nĩ kwambirie gwakwo. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ wĩ Switzerland aroria nĩ kwambirie gwakwo. Wĩ Germany aroria kana nĩ kwambirie gwakwo. Wĩ Switzerland kana nĩ kwambirie gwakwo. Gwakirwo nĩ a? Na nĩwe we we Na we woka. nĩwe wagũrire mburoti. No nĩwona mũthenya ũrĩa mũndũ ũmwe agoka athecerie nyũmba njega. One, andũ aya angĩ othe no gũka magoka. Rĩu ndakwĩrire kũrĩa mwena wa Atlanta, mwena wa Atlanta kwĩna andũ mũndũ wathire na agĩtuĩka ta ngwĩciria andũ othe kũu na yaka nyũmba kũu ũguo. Rĩu maũndũ maya mokaga merehete, merehete, merehete. Na niĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ, nĩ atĩ niĩ njũĩ kĩrĩa gĩ gĩakwa ona kĩngĩthirũka mĩaka 10 no ngagĩkorerera. Kĩrĩa gĩ gĩakwa ona gĩthirũke mĩaka 10 no ngagĩkorerera. Haha tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndanonio handũ haha nĩ andũ makinya o ana atano mwene kauga ndekwendia. Tũgathiũrũrũka gũkũ ngetwo ngoka ngakora noho mwene ndekwendia, ngathiũrũrũka na ndirĩ ndonio mwene, ngathiũrũrũka mwene ndekwendia. Finally mwene tũracemania nake oro ũguo na nginya ona inyuĩ nĩ amũgeithĩtie na moko. Mwene. Ĩĩ. Arangithĩtie matigara. Ona amũgeithia ũmũthĩ. He mũndũ wangeithia haha na ndeciria. Ũmũthĩ Ndona ti chairman. Amũgeithia ũmũthĩ. Harigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ. Ũcio wamũgeithia ũcio nĩwe warĩ mwene gũkũ. Aya. Ũcio nĩwe watũrĩte njigĩire gũkũ. O nginya rĩrĩa ngagĩa indo nĩgetha njũke njoe Anga ene mũgũnda matihana. ũhutĩtie barabara. Matingĩhana tondũ gũkũ ti kwao. Matingĩhana tondũ gũkũ ti kwao. Ene rĩu nĩ aya. Rĩu ene nĩ aya mekuo. Ene nĩ ithuĩ. Nĩ mehana. Ene nĩ mehana nĩ ithuĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ ene. Nĩkĩo matahana ngũtho ti kwao. Ĩni nĩkĩo matahana atĩrĩrĩ ona kana gata tanyu gagũka gũikara gwaku rĩ ũrĩkĩona karĩ ona tũgauti hanini. Ĩĩ no nginyagia. Ĩni. Ĩĩ maũthĩ na tũmĩtugo. No gathiĩ kwao kona nĩkaigana kwao. Nĩkĩo twĩ gũkũ. Rĩu rĩ, Yes. ploti ici ti nyingĩ by the way, na ũngĩrora nĩ ũkuona fence nĩ kũirige wega biũ. Ndĩrona fence ĩno ya blue, makara ma Maryland, rĩingĩrĩro tirĩo rĩrĩa. Na rĩu kwanja harĩa hena mburoti igĩrĩ irũmanĩrĩire, na ndiũĩ kana nĩ iria irona mwene iria, cirũmanĩrĩire ũguo rĩingĩrĩro rĩa ngĩti-inĩ. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkenagio nĩ rĩingĩrĩro mũno, harĩa hena mburoti igĩrĩ inyitanĩte rĩingĩrĩro-inĩ rĩa ngĩti-inĩ nĩgetha ũke na bara ũguo, ũcoke wĩyune ũguo. Twĩ mburoti namba kĩ haha? Haha tũrĩ rĩ, ũkanguonia harĩa tũrĩ. Ndĩrenda gũkuonia harĩa tũrĩ oro rĩu. O ũguo gũkĩhana tondũ tũikarĩte ũguo. Ĩno twĩna ĩno tũrĩ. Rĩingĩrĩro rĩrĩa nĩ rĩrĩkũ? Rĩingĩrĩro rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩ. Nĩrĩo rĩu. Ũguo nĩrĩo rĩrĩ. Ũyũ tũmburoti 21. Aca, twĩ namba 20. Oh, namba 20 ya 20. Yes. Namba 20? Iko sawa? Yes. Nyamũ tũmĩthomagĩra ground ĩno. Good. Ĩĩ, twĩ plot number 20. Rĩu ũrorete ũtige gũtuĩka mwene. Rĩu ndũrĩhamenyaga. Ũndũ ũrĩa wega nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kwa mũmathai ũkore na mbũri 200 hwainĩ cikĩinũka rĩ, ciaingĩra harĩa ciraraga rĩ, nĩamenyaga nĩ thengio ĩtarĩ ho. Nĩaugaga ĩrĩa ĩkoragwo na kamburu haha gũtũ-inĩ, ndĩnoka ĩha. Rĩu kũrĩa guothe twendetie, gũtirĩ kũndũ itoĩ, no ũkoragwo hakiri-inĩ. Ona angĩtwara mũndũ, ona thutha wa mwaka ũmwe ndirabatara mapu, ndirabatara kũmũria mbũti yaku namba cigana nĩ namba 100, ngamwĩra nĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgũkuonia akanjũria wamenya atĩa harĩa ĩrĩ. Rĩu rĩ, nona kũndũ kũrĩa nduthi irahĩtũka na kũrĩa, nĩ kuga ũngĩkona handũ hothe hena nduthi, hena aikari. Mũno. Ũngĩkona handũ ti hena rori, Hena growth. hena nduthi. Nduthi itithiaga handũ hatarĩ andũ. Kwa indo cia gwaka. Hagakwo nĩ handũ hambĩte kwĩyaka. Barabara ĩno nĩ barabara ĩrĩ busy mũno tondũ na haha kĩanda hena taũni ĩtagwo Kismayu. Aca, Kisauni. Somalia. Kisauni. Kisauni. Ĩtagwo Kisauni. Ti Kisau, Kisauni nayo ĩ Mombatha. Ĩno nĩ Kise. Kisauni. Kisauni. Nĩ tũrĩ twendia mũgũnda hau. Mũnene mũno mũno makĩria. Na tũrĩ gũtwara handũ moigaga gũkena kĩanda. Wetagwo Miami. Yes. Miami. Na Miami ti nyingĩ. Haha wahĩtũka matuhĩre mũkawa wĩtagwo nyonaga ũgĩtwo Miami Hotel. Nĩnjũĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wawona. Ũngĩrora Yeah. left waima Matu rĩ, Yes. hau ũtanoka kũingĩra na Kibandini rĩ, Ĩĩ. he handũ hetagwo Miami Hotel. Ona na kĩanda rĩ, Ĩĩ. hau ũguo Miami haha kĩanda rĩ, nĩ harĩ thukuru ĩho ya secondary. Ĩhetũkagwo ciana cinyitagwo ĩ kũu. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩngenagia atĩrĩrĩ, harĩa thukuru ĩyo rĩ ndũngĩciria. Harĩa ĩrĩ. No gwakinya nĩ kũhetũka. Ĩhetũkagwo O mũno. ndamĩona. Yes. Opposite Miami. Ĩĩ. Yes. We Miami. Miami. Ĩĩ Miami. Miami. Ĩĩ opposite Miami. Ĩĩ. Ti Miami. Itũra rĩu rĩetwo Kiseu rĩtagwo Miami. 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 Na rĩtongoretio nĩ kanitha haha mbere. Na rĩhetũkaga mũno. Redeemed. Ĩĩ. Mm. Rĩu rĩ, Good. nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiangu. Plot number 20 GOE. No nĩ nguga twĩ plot number 20 na ndiũĩ kana nĩ thiu. Nĩ thiu hau? Ah, plot number 20 rĩ. Ĩĩ, tondũ anointing ũmũthĩ ĩrĩ haha, Ĩrarĩria ĩrĩ ka kĩrĩa? area gaka. Eh, Ĩĩ. 20 ĩ vacant. Ĩ vacant. Ĩ vacant. Haya, Na na nĩ kona plot by the way. Ĩĩ. It's a corner plot. Oh. Ĩĩ nĩ ũrakĩona ĩ kona-inĩ. Haya. Yes. Andũ arĩa megũguũrio rĩ, mamenye ũrĩa Arĩa ndoiga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũndũ ũyũ gwĩkĩre bacon, barabara ĩgatemwo, ũkairigwo, na rĩingĩ rĩo nĩrĩo rĩrĩa. Ũrendia mbeca cigana? Good. Rĩu gũkũ Miracle Gardens, gũkũ bei-inĩ gũtemanga, Ĩĩ. gũtemanga, gũtemanga. Yes. Nĩ tondũ plot size nĩ 50 by 100 Aha. ĩihũrĩte ka. Hatirĩ 48 ka by 100 kana 49 by 98. Ĩĩ. Nĩ 50 by 100 ĩihũrĩte ka. Yes. Na ũngĩkagĩa na doubt ũgoka na buti na buti kamba. Tũgucie nawe tũconfirm. Ngũbundithie nginya mathabu ma kĩndũ gĩtagwo square meters na square na square foot. Okay. Ũrĩa citaragwo Ĩĩ. ũmenye kana nĩ njihũru. All right. Rĩu rĩ, 50 by 100 rĩ, tũramĩendia thutha wa gũtemanga bei Ĩĩ. na 290,000. The lowest price ya 2025 tondũ tũtirĩ twendia mũgũnda Tũtirĩ wa kwendia kĩndũ mbeca icio Yes, anytime soon. Koguo ĩno nĩyo nĩguo thogora ũrĩa mũnini mũno tũrendia. 280,000. 290,000. Ĩyo nĩ cash kana nĩ installment? Ĩyo nĩ cash na cash nĩ kuga atĩrĩrĩ, once you pay a deposit of 100,000 balance nĩ tũragwĩtĩkĩria ũhe na mĩeri ĩtatũ. Okay. We tũragũtara wĩ mũndũ wa cash. Ĩĩ. That means atĩrĩrĩ, nĩ tũrattract andũ aingĩ mũno nginya arĩa marĩ na kũrĩa thĩ na arĩa mena kũrĩa igũrũ. No tũtigĩrĩrie we ũngĩenda gũkiria once, ũkirie once. Okay. No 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 uge ũgũkiria once rita rĩmwe uge niĩ ngwenda kũrĩa 290 ciĩ hamwe ciĩ ciothe, Ĩĩ. ũnjũrie chairman ta mũndũ rĩ ũkwenda atĩa? Ngwĩra woka nĩngakũgũrĩra ranji Ah. gũka Kenya. Okay. Kana ngwĩra wona woka Ĩĩ. nĩngagũtwara handũ Ĩĩ. ũthiĩ ũrĩe na ũnyue. Okay. Kana nĩngakũrehe mũkawa ũcio wĩtagwo Simkate wona twoka gũkũ kuona nĩngagũtwara Simkate Ĩĩ. ũthiĩ ũrĩe na ũnyue na mbiru yakwa. All right. Koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno, to nginya ũrĩhe na installment, Ĩĩ. no ũrĩhe nginya cash na ũrĩkie ũhoro ũcio. Wa kerĩ, no ũrĩhe deposit ya ciringi 100,000 no naguo mũgũnda rĩ ũrĩhe na mĩeri ĩna. Okay. No nayo bei ĩcenjie ĩkorwo ĩrĩ 380,000. A difference of 100K. Yes, ũguo nĩ kuga we nĩ waiga thĩinĩ wa installment 4 months tũratara nĩ Ĩĩ. installment, Ĩĩ. koguo ũrĩhe deposit ya 100,000 nayo balance ũrĩhe na mĩeri ĩna. Okay. Yes. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deeds. Na thogora ũyũ ũrabĩba mũndũ wothe kuma ngurumo-inĩ cia Bahrain na Jordan kũrĩa iria rĩa Red Sea, Middle East nginyagia rũgongo rwa South Bend kũrĩa UK. Gũtirĩ mũndũ ũtarabĩbwo nĩ thogora ũcio nĩ tondũ thogora ũyũ nĩ convenient kana nĩ thogora ũrahota gũkua mũndũ wothe ũrĩa ũtwĩroragĩra kuma mkulima mdogo nginya mkulima mkubwa, kuma mũndũ wĩ ngabu ũrarĩhwo 40,000 mweri nginya mũndũ ũrarĩhwo 500,000 mweri nĩ ũrahota gũkaba andũ acio othe. Ũrĩa wa 500,000 no arĩhe one off, arĩhe mburoti igĩrĩ. Ũrĩa nake wa ngaf no ahote kũrĩha gaburoti gake mdogo mdogo na make sure by those 4 months nĩ egũkorwo arĩkĩtie. Koguo tũrorete mũndũ wothe na ngacokia ngatho nĩ tondũ some of my friends nĩ marĩkĩtie kũingĩra gũkũ, friends aitũ arĩa matũrũmagĩrĩra na matarĩ mataraigithĩtie na matarĩ makorwo na mweke wa kwĩgwatĩra gataito kuma kũrĩ ithuĩ, ona andũ angĩ ageni matarĩ megĩra mũgũnda na ithuĩ nĩ marahotire kũingĩra gũkũ Miracle Gardens gũkũ mwena wa Matu handũ hetagwo Kaewa. Na no wega kũmwĩra atĩ ici nĩ imwe cia mburoti iria ũngĩhota kũ afford thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thaa ici mĩgũnda nĩ ĩgĩte goro na gũkagĩa na ũndũ ũcio wa andũ kũritũhĩrwo kũigithia Kenya, no rĩrĩa tũrendia 290,000 no ti atĩ tondũ mũgũnda ũyũ nĩ worth 290. This is just a discounted rate tũraheana ĩta njĩra ĩmwe ya kũ encourage andũ arĩa matarĩ maigithia mahote kwambĩrĩria kũigithia na gũkũ gwitũ. Barothi, Yes. he mũtumia wĩ hau aranyandĩkĩra na WhatsApp Ĩĩ. Wĩtagwo Virginia atĩ atũrĩte atũrũmĩrĩire Yes. na ndetĩkania nake tondũ arĩ tũthiĩ twaheanagia namba ya thimũ koguo nĩkuo atũrũmagĩrĩra na namba ya thimũ enayo no atĩ nĩendaga mburoti no nĩetigagĩra ũngĩmwĩra atĩa rĩu mũndũ ta ũyũ rĩu? Ũndũ wa ngeni wa mbere nĩ atĩ nĩendaga. Nĩendaga na na nginya namba enayo nĩarũmagĩrĩra. Rĩrĩa tũreka deliverance rĩ, Hallelujah. Hau henda. Twendaga mũndũ wa mbere wĩna wendi, ndũkae kũmũringĩrĩria, ndũkae kũmũringĩrĩria, no nginya ambe akorwo na wendi wa kũdeliver. Mũndũ ũcio nĩ akũhũthagĩria wĩra tondũ no wage kũmũigĩrĩra guoko ũmwĩre thiĩ no wahona na ahone. Ĩĩ. Rĩu rĩ, angĩkorwo ena wendi rĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno. Rĩu reke twaranĩrie nake nĩgetha ahote kwĩgũrĩra haha. Bata nĩ atĩ ena wendi. Mũndũ wĩna wendi maita maingĩ anakorwo hihi arĩ na wendi ihinda iraya, no akĩaga mũndũ ũkũmũthikĩrĩria, akĩaga mũndũ ũngĩaria nake, akĩaga mũndũ ũngĩmũhe gapurani kega kamũrĩhĩre. Rĩu nĩ wakĩona ona andũ aingĩ haha maratwĩrĩra mena wendi nĩ kũrega marega kwĩyaria. Ũndũ ũrĩa ũngenagia atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wananyandĩkĩra akanjĩra nĩwe wa mbere kana nĩ rita rĩa mbere aingĩra thĩinĩ wa Maryland, ndĩmũtĩkaga o ũrĩa wonaga twana tuoyagwo twaingĩra form one, koyagwo kahora wega, gagatwarwo kahora step by step, gakamenya mawatho ma thukuru, gũkũ gũthiaga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Rĩu no tũmaga mĩtambo-inĩ ũyũ nĩ ngwaria nake rĩu ũyũ nĩ andũ arĩa magũraga mburoti igĩrĩ na ithatũ na kumania na hau mwambie thabarĩ nake ndarĩ hĩndĩ agakuma ikuhĩ na ndakagũra kũndũ kũngĩ tondũ guoya ũcio nĩguo wa kũndũ kũngĩ no agĩa na confidence gũkũ gũkũ ndakauma. That is Oiga, it. After this ndongea naye andũ mahe namba cia thimũ. Ndĩrona mũndũ wetia mabu haha etagwo Grace. Grace nĩ mũigithia witũ wa kũrĩa Konza. Nĩ aigithĩtie kũrĩa mwena wa Dominion. Ah, okay. Na kwanja Grace nyambe ngwĩre Dominion thaa ici rĩu maũndũ marathiĩ macenjetie na ihenya Andũ mũno. arĩa magũrire Dominion na kũrĩa Eden. Eden rĩ. Na kũrĩa kũngĩ Ai, gwĩtagwo ai. atĩa? Arcade. Na Konza 1 na Konza 2. Arcade. Yes. Na Global Residence. Global Residence. Yes. Andũ aya mwaguo nĩ kwambĩrĩria gũkena tondũ expressway mbeca nĩ irarekereirio na nĩ ikwambĩrĩria. Koguo Grace, ona okorwo ndũrona nĩ ũrenda kũigithia gũkũ tondũ nĩ wanjĩra ngũikĩria mabu, nĩ wega ũmenye kũrĩa mwena wa Konza maũndũ marĩa twekire kuo rĩu nĩ hĩndĩ tũkũ twĩ hakuhĩ kwambĩrĩria kũgetha. No mũtikambe kũgetha itamwĩrĩte, mũhorere o ũguo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgetha nginya rĩrĩa rĩrĩmenyithanio hau thutha-inĩ. By the way, niĩ no njĩre andũ othe atĩrĩrĩ, nĩwona project ciothe twendetie, harĩ kĩndũ kĩmwe nderire andũ aya ngĩmera niĩ ndĩ mũtũmwo wa Ngai, niĩ nĩ kumagara nyumagaraga ngathiĩ gwetha Ngai akahe kĩrĩa kĩega na inyuĩ ngamũrehera ngamũnengera. Nĩwona kĩrĩa gĩothe tũkũnengerete, please tiga ihenya na kwendia tondũ harĩ ũndũ ũmwe ndaugire niĩ nĩ nyendaga ndenderia andũ kĩndũ rĩ, harĩ o ihoya rĩmwe hoyaga Ngai, andũ aya matikanendie nĩ ũndũ wa mũrimũ, matikanendie nĩ ũndũ wa kũhara kana mendie nĩ ũndũ wa mathirĩ kana cira, no ĩndĩ mũndũ akendia nĩ tondũ nĩarenda gũpanuka makĩria, nĩ tondũ nĩ araka kĩnyũmba kĩnene nĩ mbeca arenda gũcokanĩrĩria ciothe ũũ atĩ aranyita kĩrĩa gĩothe agũrĩte mbere ĩyo nĩgetha kĩmũteithie ndagĩka ĩyo, no ndakanendie tondũ ngoro yake nĩ ĩgakorwo inamĩte. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa harĩ andũ othe mahe namba ya thimũ. Mũndũ ũrenda mabuta Grace na arĩa angĩ, namba ya thimũ nĩ 0798008008, 0798008008 ĩyo nĩ yakwa, kana ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721. Exactly. Ici namba tũcinaga tarĩ gakora. Nakwĩra 0720 203 721 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra thaa ici na gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ atĩ gaka kararĩ o kenyu, koguo andũ arĩa matekwĩgwatĩra haha mũtikae kũmaka, no tũraikara tũkĩmũbangaga haha na harĩa. Tũtirarĩ Naivasha, tũrathiĩ Hurlingham, tũrathiĩ kũrĩa kũngĩ, tũrathiĩ Juja, tũikara tũkĩmwethagĩra, no tondũ tũtũ ti tũthiru, rekei tũrĩkie haha ĩ nĩgetha kenyũ kau kangĩ gegũka tũmwĩre gegũkorwo gekũ ke mwana ũrĩkũ. Koguo tũtigaita tũburoti tũingĩ, kũngĩkorwo wĩna mweke wa kũhota kũigithia haha, you only need a deposit of 100,000. Niĩ ndĩrenda kwaria na CEO tondũ niĩ nĩ njũĩ CEO nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria. Na Friday rĩ, nĩ twarangire ũguo ngĩona nĩ ndamerĩte tondũ tũrahinga mweri ũcio wa wendo rĩ, makĩrĩhe ngiri 50 deposit, tũkĩheana mburoti ithano. No niĩ nĩ ngwendaga CEO anjĩtĩkĩrie mburoti ici itigarĩte. Andũ aya tondũ nĩ ndĩmendete na nĩ njũĩ karũgano karĩa tumanĩtie nao. Na ndĩramenyire nginya hĩndĩ ĩyo ndĩrahũragwo makandetera tondũ nĩ marigwo niĩ ndĩrahũrwo nĩkĩ. Na ndirĩ na mahĩtia. Na niĩ thire gũteithia. Eh, mũndũ ndate mũndũ angĩthiĩ gũteithia rĩ, mũtigwo nĩ kũmũhũra mũgũrũ kũmwĩra atĩrĩrĩ, eh, onao rĩ, kaũteithio kau nĩ tũrĩgabatara handũ hangĩ, no ti mũmũrume. Mũnyitĩrĩre ũguo. Ĩni, tondũ mũndũ ũcio nĩ wa gwetha thayũ. Ũthiĩ ũranguria atĩrĩrĩ, Reverend Mũrĩithi rĩ nĩ kansũra. Rĩu kaĩ kĩmũtire na studio oke arie ta mũtaarani wa mĩciĩ. Kĩrĩa gũtekirwo rĩ, andũ matierirwo atĩ niĩ ndiathiĩte ta mũteithania. Ndiarĩ among the 24 elders. Ndarĩ mũndũ wa media. Ikaĩ warũga. Ĩhĩ, ndarĩ mũndũ wa media, nĩkĩo ngĩthiĩ Gatũndũ rĩ, ndathiĩte ndĩ wiki. The role of the media is to cover what is being agreed. Oh. Yes. Niĩ njũĩ warĩ athuri arĩa 40 na No rĩu korwo athuri 44 rĩ, mwanyona twĩho rĩ, mageciria ona nĩ ndĩ mũthu. Eh, mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, ndirĩ mũkinyanĩru wa gũtara kĩhiko gĩkoretwo kuo mĩaka 13, tondũ gĩakwa gĩtirĩ kĩrakinyia 13. You get it? Ũguo nĩ wega andũ makĩruma no ngamba kũmenya mũndũ ũyũ yake yakwa nĩ ya media. No nĩ ũrangenirie tondũ ndũracokia. Ĩĩ, mũndũ mũgĩ ndagũkira ũguo. Ĩĩ. Ndagũkira. Yes. Tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa ngoragwo nao mati Ona nĩ ũkwaria. Uge atĩ wĩna atungatĩri makiraga. Ĩĩ, mathiaga kũhoera handũ ha mandete rĩ, mathiaga kũhoya. Oh. Ĩĩ, nake Ngai agĩka ũndũ. Rĩu rĩ, rĩu koguo rĩ, ngugaga atĩrĩrĩ, CEO ko tangĩreka mburoti ici itigarĩte, tũciendie na deposit ya ciringi 50,000. Tondũ nĩ ndĩraiguithĩka, na niĩ maũndũ marĩa ndanaiguithĩka, nding'ang'anaga. Ĩĩ. For what period? Ĩ, icio itigarĩte. Ĩĩ. Koguo no ĩkorwo nĩ wiki ĩno yothe, tũkorwo tũcieheretie. Deposit ya 50,000. Tondũ nĩ njiguĩte mũkayo wa andũ mena haha Gulf na harĩa hangĩ, makanjia barothi twarĩrĩrie gwĩ CEO. Thikũ icio ũtuĩkĩte truthful man. Ĩĩ. Ũrathikĩrĩria ground. Niĩ ngĩigua ikaya kuma ground. Wĩra waku nĩ gũ-consult, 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 gũ-consult. Thiaga ground, ngĩikara gwakwa kũraikara na andũ inbox, magoka kuma Gĩthii, kuma kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ, magakorwo. No rĩu gũkũ rĩ, gũkũ ndũra consult na Gĩthii na kĩrĩa na ikamenya kũrĩa kũngĩ. Ũra consult na mabũrũri ma na nja. That is it. US, Yes, Germany, I'm an UK. international man. Yes. Ground yaku nĩ international. Ndirĩ ndaigua ũguo. Ground yake nĩ international. Rĩu rĩ, Koguo mũreke atĩrĩrĩ, ndĩna ko ndagũrĩte gũkũ Maryland. That is it. Twĩrĩ ndĩra service. Ĩĩ. Koguo no njihuĩrwo hanini, Ĩĩ. no njoe kangĩ. Ndĩrakoretwo Tondũ ndagũra Naivasha. Tũtatũ twĩrĩ, Ĩĩ. na ndĩra service. Ĩĩ. Rĩu tondũ ndienda kore rĩ. Mũndũ ũgũrĩte Hurlingham rĩ, na Naivasha na Juja rĩ, ndangĩaga 50 deposit. Ĩĩ, ndangĩaga. Hau nĩ hega, nĩ wetĩkanĩria na wone wega ndũngararagia. Angĩkorwo ground yaku international ground yaku nĩguo ĩrauga rĩ, tũtikũrega. Yes. Ũguo noguo tũkuga. Nĩguo. Na Ngai ateithie arĩa mategwatĩire ploti, onao magĩe na kaploti kũndũ gũkũ. Oh, yes. Yes. Very good. So it's an approval. Rĩu koguo nda approve. It has been approved. As many Nĩwe as- wegwa president rĩ. Endo ngũkĩka ũguo rĩ, kumĩra tondũ nĩ maratathi marĩa marĩ mabairũ iria bairũ iria twarorire rĩ, ũndũ macenjetie mũno thutha ũyũ. That is it. Na ndĩrakena tondũ Ngai nĩ aratũhe andũ acio Ũngĩ approve-irwo. Everywhere. Evidence. Rĩu koguo 50,000 nĩcio deposit mburoti icio itigarĩte na ti nyingĩ, na kũrĩ mekũigua 50 mo ithatũ, koguo kaba wĩke mĩtũkĩ akorwo nĩ ũrendaga miracle. Ĩĩ, tondũ ta imagine weheire mwenye deposit ya ithatũ irarĩ 300, rĩu nĩ nuthu. Ĩĩ. Koguo macio matatũ rĩ, no ũigatũ. That is it. Ĩni. Haya, namba ya thimũ nĩyo waheo ya 0798 Yes. 008 008, ĩyo nĩ ya barothi ũmwĩtie map, kana yakwa ya 0720 203 721. Tene tene mũno rĩ, rĩrĩa gũtarĩ na thimũ nyingĩ rĩ, wĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ mũndũ othe na thimũ. Yes. Kĩrĩa wekaga rĩ, nĩ memorizaga namba ta 10 cia thimũ cia andũ. Ya baba wanyu, ya mamu wanyu, ya tata wanyu, ya kazini yaku. Arĩa othe wacikorwo nacio hakiri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ mũtungatĩri rĩ, namba ya mũtumia waku nĩ njũĩ ĩyo ndũrĩ wariganĩrwo mũthenya ona ũmwe. Yes. Ona ya barothi. Ya mamu wanyu nĩ ũmĩũĩ na kĩongo. Njũĩ nĩ njũĩ cia mbere ithatũ, inya, nĩ njũĩ 0741 kuma hau. Yeah, my mom nĩ njũĩ, ya my dad nĩ njũĩ. Icio nĩcio namba iria igĩrĩ ngoragwo ngĩmenya. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya Mr. Maina. Kota korwo cicĩvĩte. Nĩ ndicĩvĩte, no ingĩkorwo itacĩvĩte rĩ, ĩkoragwo kĩongo. Niĩ ndigaga tondũ ngoragwo ndicĩvĩte, rĩu thiaga ngĩthiĩ kũmĩrora, ngoraga name ngahutia ngarecord. By the way, for example rĩ, na rĩu gũcĩvu namba ya your mom na your dad na kana mũtumia na nĩ namba ũĩ na kĩongo. Ĩĩ nĩ wega. Nĩ No tondũ no nĩ ũndũ wa kĩ? discourage-agwo thimũ ĩngĩiywo mĩkora yambaga kũhũrĩra acio, no nĩ ĩramenya yandĩkĩte mom na dad. Koguo he namba ũĩ nĩ kũiga kĩongo. Ĩĩ. No mũndũ nĩ athiaga akagũrũka. Ti wega mũno kaba kwandĩka. Ĩĩ, He maũndũ mũrata maũndũ maingĩ. he mũrata wakwa ũthiaga na Uber ĩ. He mũrata wakwa ũthiaga na Uber. Rĩu ndorete ũguo ndona atĩrĩrĩ, atĩ kwa Uber rĩ, atĩ he mũndũ ũranyandĩka ta next of kin. Ndamenya rĩu. Ndĩrona message yoka. Ndandĩkwo ta next of kin. He mũrata wakwa ũyũ ũthiaga na Uber ĩ. Rĩu niĩ ndĩrona thimũ yoka atĩrĩrĩ, atĩ kuma kwa Uber rĩ, atĩ he mũndũ ũranyandĩka ta next of kin. No hakiri ciranjĩra atĩrĩrĩ, ũũ no nginya akorwo nĩ ng'ania. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, nĩ wanyandĩka ta next of kin? Aranjĩra ĩĩ, nĩkĩ? Ĩĩ we wĩra ũyũ witũ mũndũ athiaga akanyitwo agatwarwo gĩthaka-inĩ. Na harĩ o mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩmũ understand. Ĩĩ. Na to mũciari akĩheo ndeto icio Ndĩramũria atĩrĩrĩ, githĩ ndũngĩangarĩka mũtumia waku? Aca we we no ũhote kũguthũka na ihenya we. Cio andũ aga thimũ. Nĩ ũĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ rescue team njega. Ndĩrakiuga atĩ haithuru. Nĩkwenda gweka karia kata gacũngũ rescue team. Ĩĩ. Agakĩnjĩra atĩrĩ, we no ũhote kũguthũka na ihenya. Na nĩ mona agĩikio ndaki. Niĩ anjĩraga we nĩndĩramarigwo ũka ũngĩre wĩ. Na agakĩmũgĩra. Koguo ũrata nĩ ũkĩrwo ikĩro. Okay. Yes. Rĩu rĩ tũkũrĩkĩria hau nĩ ũndũ wa mahinda. Yes. Na producer akĩnjĩra rĩu we are time, we have been timed out. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008 kana 0720 203 721. Na ũririkane kwambĩrĩria rĩu ũrĩa icio itigarĩte deposit. Na actually haha rĩ tũcemanie inbox twĩke kaũndũ ka naihenya tondũ wahota gwĩciria ũnjĩtie rũciũ ũkore andũ maramũkĩria deposit ya ngiri 50 na ihenya na ĩrathira. Angĩkorwo nĩ ũranjikĩtie ihoya ũkauga ũrenda deposit ĩkorwo ĩ ngiri 50, tokanga inbox oro rĩu tũrĩkie ũhoro ũcio. 0798 008 008 na 0720 203 721. Miracle Gardens gũkũ mwena wa Matu Kaewa, rĩu nĩ kuga ĩroiga ũhoro icio itigarĩte deposit nĩ ngiri 50. Rĩu nĩ ikaya ndaikia na rĩ approve immediately, koguo andũ acio tũ nĩ meyũĩ arĩa maranjĩrĩte barũthi gũitwarĩrĩria ithuĩ tithũkũma mũno, ũcio niĩ ndamũbanga rĩu na inyuĩ mũtigae kwĩngũithie ũrĩkie ũhoro ũcio na ihenya. God bless you so much. Bye bye. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku we ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maryland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu ũtũũre ũraga kĩama kĩa Ngai ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size na ĩhutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha ngiri 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana ngiri 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi ngiri 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited, taito no nginya.